Matu ni project kirorerwa iri thiini wa Matu tauni-ini itagwo Kisauni. Ni project e kilomita 3.5 kuma Rami-ini na e shopping center ya Kisauni. Project ino irigainie na kanitha wa Redeemed Gospel, dispensary ya Kisauni, udumwe na high school ya Kisauni. Mugunda uyu wi thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church uria wi Kisauni town. Mugunda uyu tutinitie broti cia 50 by 100 na kwina mai ma tap, thitima ona indo iria ciothe ucaragia hindi urenda handu ungiikara. Mugunda uyu turendia ciringi 250 cash, installment ni 280. No urute deposit ya 50, fata ni icio ingi ukorwo rihite by mieri 3. Ni kundu kwega na kuhoreru gwa guikara na kundu kurakura na ihenya. Mugunda uyu wina title deed na thogora ucio ni inclusive of title deed. Ririkana twina Daya Miami VIP Club iria wona wagura broti nya uragia na mweke wa kuheo broti ya 5 free. Ungienda kwigurira broti guku twaririe kuhatukira 0798 008 008 0798 008 008. Ni turagutia mwathani, ni turagucokeria ngatho, ni tandu wa tha ciaku, ni tandu wa wega waku. No watuhe Thursday ingi mwathani nigetha twaranirie na andu aya maraturorera na ri muthamaki mekoda guka uturorera mwathani. Noga ni tandu wa utugi waku, noga ni tandu wa tha ciaku, kwina gitumi giaku kiene. Aya muthamaki mitorero ni racenjia, maundu mone maracenjia. Twenda gutangatha muthamaki cio muthenya umuthi no uraria na ithuĩ muthamaki hane kigongona giaku, twatangatha mwaki waku urute wira. Aya muthamaki mohetwo mohoro, aya muthamaki wina maundu maramagia mohoke mwathani. We wamukire goci wa barare ni tandu ya no wikaga mwathani. Tonena kurwe mwathani wa thayo twandikire undu uyu umwe ati baba gutire undu tukwaria uri muthamaki tumanite na kurwe ari na meciria maitu ona muthamaki tutongoria reke mandiko maku matutoke na njira nene. Jehova twandikire ati ni rahuthira nginya mundu othe gututhikiriria tu muthamaki ni ramuhora ni twagutia tugobararia giki ni kigogona ya kuria muthamaki ni racenjia mahinya mothe ma ngoma na maroho mothe moria moru mothe mabaragia nigetha marehe confusion nigetha marehe gutukaniro nigetha mahinyiriria andu Ngai ni twarega twandikire ati muthamaki we no ora thamaka na andu aku ni mekumenyama nayo me makure to no ugite uguo thini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia. Amen. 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 Thank you so much. Na nyabe ngugeithie. Yes. Na ni ndumitwo ngeithie nyingi muno makiria. Ni tukoretwo tukiumirwo ni andu we. Iwe andu mehona angiona matingienda kumenyekana muno. Andu senior muno. Yes. Ni tukoretwo tukiumirwo ni amemerekia. By the way, ngona comment ciganona. Yes. Ni amemerekia matiganite mario ma radio-ini niguo namo kamateithia muno. Yes. Ndethi angekuonagia ngiru gukuona. Ugoci ni ukoretwo kirumira na njira nene muno. Ndangiaingi na undu mo ungenagia nawe ndie kana andu ni mamenyaga kiria gitumaga ngure no wega mamenye dia kurutirio na kou. Yes. No ndambire gukurumirira na ngiuka ginya kanitha-ini kuririkana muthenya wa mbere ndokire kanitha-ini na dia ina notebook ndaconokire muno tondu maundu maingi ndabataire kuandika ukirutana heri mahoro maguta ini na riu thina ndiari na handu ingiandika na ngigua ni kanitha uria urabatara guthii na diary tondu ni thothomithirio maundu maingi muno. Yes. Ngicoka ngiuka hindi ya seminar ni kuringa muthenya ucio so before seminar no kwambite gwithomithanio muthenya na hau niho ndokire ngiguthoma gukahora na no ngikite research ya no ndi nake. Yes. Na ngimenya wi muthomi apart from gukorwa ati riu ni uhetwo wabici yo tungatiri ni uthomete na no urathoma na kio nikio kindu kiria ndakenirio nikio tondu ndendaga mundu kuhota to ati to uria njui ndenda njui ati apart from uria njui ni ati ungeito njegu no gukorwo njui tondu andu ni mathoma mandiko na mundu akaiganana no gwa thoma no riu ria ndakorire ni urathie Hebrew ugathie Kigiriki ugathie ki kwenda kumenya meaning ya kiugo kiu makiria hau niho ndakeneire. Arike muthenya wa mwe tukirwa topic ta deliverance. Oh God. I'm happy to do tugutuika equipped. In fact ino niyo topic imwe ya iria cingituma tuhurwo muno controversial thino topic ciothe ni controversial na ni topic imwe ya iria andu manahingicwo nacio muno. Yes. Andu manahurwo bara deliverance ini iginya kuhihinywo nda angikira mwanata wako atwathire handu ethia kwa deliverance akihihinywo nda nigetha taike andu manairuka maria hure bara iria andu manyuite
Mũndũ inuka agituragwo na uma deliverance. Ugo cianga ni undu wa icio kaigua ruo kamenya ru bebe na watuika deliverance. Bada he ungi handu makaga deliverance handu nja kimutino muru agithecwo ni thiringi. Ainukire kiuraga thakame. Ainukire kiuraga thakame. Hana gutungumanio thi gukiria andu mahuritwo ni thimiti uru muno. Kini ki otumi aikohe kindu farodhi giatumire na nto ikinya hau giatumire nyende kumenya mandiko na kiu gitumi na namba actually kende mayire thiri yes wanjirie ni wekaga deliverance tene ni ndiria wathomire niguo wamenyire deliverance niki ariga umenya ndakuria farodhi tugerite testimony yakwa ri nie kuigua ngai akinjariria ria mbere ndakuria ngai anduri kundu anyonagie tari kundu andu makuite anjiraga areria andu nigetha mokire ni ndaragie ngona andu mumwera kaburi-ini u ndi understandaga na kinjira ni ukaruta andu ingi kuria kaburi-ini muno na kuma hindi yo ri kinjira ukwanjiria na kwanyu ndakuria tukwe na cio ukwanjiria na kwanyu so koguo kuma hau ri ngine njire kuhuthira ngikore ngithikirime ni kuhinga na riu koguo ndoe deliverance no nginya ati wigire mundu gacifo gafuti tondu guo nira kana TV-ini niko kerete mona digora garathie ko gafuti ate nigetha ndema fasi mundu othe gahuti na gafuti kau nigetha hone actually ona sana ndire kuhona to mugagira gafuti nigetha gwe ate riu ndukora ati wina tutauro tuingi ukangera kamwe ti kau winako wewe sawa na nini farodhi ni dikete uguo Nake tuwiga to metikie guo me ndakoro gwikwo guo na koguo ri ndinaona mundu kufundithia atiriri deliverance niki ndokani mundu kani undu ndi mundu wandeithia koguo no ni ndirona gikwo na ndaigua ni kuri ngoma koguo wokire ukioerera uria ndokire ngioera na ngianje gukuma kuma mundu ru hinyiria mundu egate uguo nigetha ati aike ati na poreni aria tukuhitiria pole sana tina thina tondu riu ri ithu tuka guthomithia deliverance uria aguo ni gwikwo no ti uria hindi uria reverendia kureire gikwo Freddy Gwera ndajiuka verse 1999 no mekaigana no eno ndakaga haha ri ande deliverance na tukai tamaka ngiristu ya ngai yego kana andu makana makoro no ru ndaringithania uria joy mandiko mothe no ndo hindi yo ngakira no wega ngai ni akigocithagia no kona he undu ndekaga ndaisi tangegeria gwika ndingegeria gwika na ni tukona ni ati ugu ndekaga utagika umuthi ni mundu mariko ndeka ma deliverance ndaisi tangika ni he undu ndaragia no muthe ndingiaria tondu muthe the more urarikira kiugo ni kumenya bible ugite igore deliverance ona kana mundu okena marohoma mohete ri ona kana mundu okekwenda irumi kwao ri abati gwekwa atia etando andu acio mekuo andu macio mekuo tutigedi nae abati gwekwa atia bible ugite atia deliverance ni ki kuna levels ya deliverance kuna dimensions ya deliverance maundu macio mure tuthuri muthenya mothe yes wow kamuiya tukingirite hau murori wa Farodhi wa Thayo TV ngoda kuhutia hau nigetha andu mamenye ati ona reverendia ni ikora hau ha ureka deliverance uria yikagwo no ni tondu wakora gugikwo we warega kuingira kirathi uguo kuri mundu wikagwo uria akorire gikwa until today negire kuingira kirathi oe ni kuigirira mundu guoko oe ni kumugutha ikopi oe ni kumuikia ona oe ni kumutega kumutega oe ni umugutha ruhi ona gimo no nginya nyu maguta ona gimo no nginya ati hako cumbi andu manyuithietie maguta muno kwa kwa cumbi ona nginya kinya girio cumbi u tene gitoka deliverance so kona he handu bubu gito kinya gicumbi tiga to uguo tugutora nyona ogakua ato akuruga uguo Farodhi na Daisy kwa mato ro mena gatamba ya muhuko magurire anyway garo hau umuthi turandi into details sawa anyway ngai ni mwehokeku riu ndirenda nyambe nguhendeto igire tu maundu meri tu horo wa guikia kura ni turikirie horo wa guikia kura macio mangi ma aggression ni tuko twikwira baadaye kugo producer macio tukumera baadaye macio ti matha ici twina aggression gukuna nanze ni mariuka baadaye umwe turoka go finalize yes atondo hikina wa tiga Saturday no ege wow niko guo ngai witu no mwehokeku na ndramidi kwina offer ya bishara thie na mbere no irambiriria 14th that should be on Monday igathi nginya 20th June offer no ri turarihia 2,500 kuri traditional shoots no na ndo mekira tokuo twa traditional and address even family packages ni 2,500 now singles ona mario na offer thini wa wiki odeshi ni wiki imwe meko makirihio ciringi 2,000 koguo ungiria bahati ukorwo ni uguka kuhurwo bica next week kuma mweri 14 nginya 20th
riu we gukorwo we ada offer idazen matakano gukorwo we single kana gukorwo mwe family kana gukorwo muhana atia riu we ni ukuyaria makeup ni ngirie mwana matano ungibatara information yo yothe igie Tune tugifure magabisha na tugakumountira nitwikaga live streaming ugikuwa na event ya muthemboro wothe kana nitwikaga live streaming kana tugakuera video kana tukahura mbica ugikuwa na igongona ria mathiko rio hiki ria ruracio ria birthday graduation magongona macio mothe nitureka coverage ya both normal video na live streaming niturabeirie kuya video na Ngai aratuteithia muno tondu tukire na drone na ni ya 4K tuna kamera iretwo Black Magic ni undu wa quality yo nayo roka 6K koguo nitugubangite kugwikwo wi muini na ni urenda kuerwo video turakwera video ya 4K na ni video thaka muno makiria and of course we have the best sceneries ile tugushariria cyo tukwera video kwikwo wi muini ni urenda kuerwo video ndwarie na ithuĩ kuhatukira na beno na andu acio bisha maundu macio mothe ukuhura 0718 4433 0718 4433 maundu macio mothe ndagutaririo ngihura na beo ni ukuheo information no inbox no WhatsApp kana umihure ni ugutaririo no wethe Farodhi Studios kule Instagram, TikTok, Facebook ndomo na kule YouTube twekuo ni undu wa kiurio giothe kiumaine naku ngurikiria na kule Matu Miami Gardens kule ari phase 1 ni kuinekerera fio phase 1 na tukiari uhoro wa Matu kana Miami Gardens Matu ni project ile turaigeria na maina wa Maryland courtesy of Maryland Realtors Limited after kuma kule Diapwani na ri project hiyo phase 1 ni kuinekerera ni gatuigire phase 2 na phase 3 tuinekereria phase 1 title deed so kwa bigo process immediately koguo tukirikia phase 2 no ko title cia phase 1 gukorwo shoima turedia cash ngiri magana mere ma 50 miguno ni ya size ya 50 by 100 na ithini wa shopping center ya Kisauni shopping center ine yori tuhakanetio na shopping center ne kanitha wa Redeemed Gospel Church hena dispensary opposite kanitheo hena thukuru wa high school wa Kisauni na hena shopping center hau koguo mugudo ne muguda muthaka muno makiria na ni jui wina details cia guo ciothe undu mwe gukwira ni ati turedia cash ngiri magana mere ma 50 tugagwitikiria uri hena mweri mugima andu a installment ni ngiri magana mere ma 80 wigirira deposit ya ngiri 50 icio ingi uri hena meri 3 maundu macio mothe megukorwo me sawa na ni ukiroreirwo hena Daya Miami VIP Club wona wagura burotinya tugakuongerera kingi free koguo wina mweko wa gukorwo kingithia thiini wa Matu Miami Gardens wakamwirie thirite tondu no igwa phase 1 ne kuinikirira inikirira wina ngiri cia 50 no uhote ku deposit fakio ko wina ngiri 50 cigirire kukungeterera Ngai meri ita twingigathira Ngai ne gukorwo ekite no ko thicirwe na bia nyigwe na ngiri 50 ndwarie na ithuĩ wigirire ngiri cio 50 who knows mubango wa Ngai ndweke ati na ihenya uka inbox yako wa 0798 008 008 0798 008 nigetha ukorwo ripati andu amekuigithia thiine wa Miami Gardens Matu 0798 008 kana 0720 203 721 iyo ni ya Mr. Maina wina ngiri 50 na uhote ku deposit uri hena installment kahora nigetha maundu macio makorwo me sawa. Thank you so much, Reverend. Yes. Karibu sana. Thank you. Hey. Follow tuandilie topic dito. Nigwa. Na topic ciuria nyingi muno. Na topic itathomagwo Bible muno. Nigwa. Tondu he maundu mekagwo na ni topic andu ingi muga ni uria Ngai aria. Nigwa. Na bothe no wega tuandilie tuge atiriri Ngai ni aragia. Nigwa. Na ni ahuthagira njira ingi muno kwaria. Yes. No njira ciothe Farodhi Ngai aragia. Tubatie guci conclude na guci geria na kiugo Ngai agikora rindo Farodhi toge ndagejeria ati otiga ati Ngai ajira mutige na mutumia hendo nginya mwana mwana you see no nginya athime Ngai aria neguo ko undu hothe uhutanite na deliverance wikagwo kana wikagwo ni apostle kana wikagwo ni chief apostle kana wikagwo ni bishop no nginya tuthime undu we Bible ini Bible yugite ati no Farodhi tokeri maundu maya ri ni tugotokegeji maundu magi na Bible na ni tando gitumikeu ni tukonda tugukuwa tutikonda tugakora tuohere no tukonda kora tu oruteke tando ndeme kwa ndo thais mekuwa sama huja gutiro muhuja toko tukihura toko tugithoma mandiko
tuko tuke base utani witu na maandiko uthie mutu uko tukihura koguo uria maandiko moigite niguo tugwika kana tugwika uria turenda no ikora he mundu wikaga uria maandiko mataugite tutira mugwetano no ikora maandiko matiugite uguo ri ithuĩ turugo uria maandiko mugite we wathoma we ni ukumenya uguthie kuria maandiko maroiga ugwika uria maandiko maroiga kana uria wona gwika na wathi gwika uria maandiko matarugo menya riu tugukiona haya Obadia twathire na Obadia mwe eketo thoma ndi kuri Obadia we watuthikiriria ndire na ihenya ta topic ino ndiko kuhitha ati ndirarikia tuguthio kahora kendige gukuhitha kengwira mandingirikia tandu ndi topic tukumikira wega muno tondu tukuhutie nginya maroho mahingicaga andu maroho kuriko maroho tukuhutie nginya maroho macio mothe na tondu maandiko Obadia mwe ona Obadia tuko Obadia de chapter 17 Obadia Obadia mwe 17 atiriri ati no riri kuu kirima-ini gia Zayuni ni gugakorwo no honokio nakio kirima kiu gigakorwo kiri githeru na nyumba ya Jakubu ni kegwatira igai riayo ketucoge hau faruthi ni getha andu mundu wothe nyite ati no riri kuu kirima-ini gia Zayuni ni gugakorwo no honokio nakio kirima kiu gigakorwo kiri githeru nayo nyumba ya Jakubu ni kegwatira igai riayo la Kenya njiriri hau faruthi ta Kenya made motho mera githugu nigetha mahite gwita tiri but upon Mount Zion shall be deliverance kirega tumathome kiugo kiu ri nigetha nyambe ndaririe kiugo ugithoma thini ibuku ria kirikanio kiria ikuru ri kiugo salvation kiugo ohonokio nikio kigwetetwo hau salvation no thema wale na babu cia ikoyo cia githugu ni ukora ciu icirathomo hau kiugo ni deliverance no gikoyo kira gito honokio nitagu kiugo salvation ri na Kihibirania kiminite deliverance actual salvation ni deliverance ohonokio ni deliverance ento kuona na tonde thini wa Kihibirania but also in Greek ogea kiugo salvation na Kihibirania kiminite deliverance no ogea kiugo salvation na Kigiriki kiminite deliverance so na nekeru ugithoma haha maandiko murugati tathoma ringi mathoma nige manyite wega coke ho kuu kirima-ini gia Zayuni ni gugakorwo no honokio nakio kirima kiu gigakorwo kiri githeru nayo nyumba ya Jakubu ni kegwatira igai riayo kiugo kiu kiuthukite hari honokio ri kana deliverance ri kiminite to escape or to slip away uria ungi monyoka handu ungikorwo wi handu monyoki uguo kiu ni kiugo kiu kigwetetwo mariko mugwetete riri kirima-ini gia Zayuni noigua ni haha kona deliverance ti handu hothe haragwetwo harerwo kirima-ini gia Zayuni na ru kiuria ni riri furuthi kwirima nyingi muno igwetetwo Bibilia-ini nikigeto mangia tuke specific kirima-ini gia Zayuni ni ho hagakona deliverance ni ho andu makahonokerio ni ho andu magakurirwo Ahibirania 12:3 na mwandike verse ici ni foundation turaiga turamba kuri foundation Ahibirania 12:22 tone haha kirima gia Zayuni wakona deliverance ni hau ni ha wali wa 22 no inyue mukite kirima-ini gia Zayuni inyue mukite kirima-ini gia Zayuni itura inene ria Ngai uria mutura muoyo koguo baithi ithuĩ turorere twiko twikirima-ini gia Zayuni koguo tutirageria guthio twikuo koguo ni kuwakona deliverance ni kirima-ini gia Zayuni ithuĩ twiko koguo kuria turi niko deliverance ikoragwo tan ori Obadia keri watiriri kirima-ini gia Zayuni ri gugakorwo na deliverance bandiko muga wega muno wakona deliverance that's number 1 gukorwo na uthingu number 2 na riu nyumba ya Jakubu igwatire ugai wao no igwa akorwo is a positioning Zion then number 2 holiness then number 3 deliverance then number 4 possession so koguo furuthi ukorwo tari possession kirima-ini gia Zayuni no korwo tari muthingu no korwo deliverance ingekea go take place no korwo kia kwigwatira kirubati kwigwatira tando hagwetwo maundu mana kirima-ini gia Zayuni wakona uthingu gukona honokio mwigwatire kirege kianyu so koguo kwi maundu mangi utangigwatira utari position ni yaku kwi maundu mangi utangigwatira utari muthingu kwi maundu mangi utangigwatira utoe deliverance niki nigetha wintire kirege yaku riu thoma hau ati no inyue mukite kirima-ini gia Zayuni itura inene ria Ngai uria mutura muoyo na nirio Jerusalemu ya iguru ni mukite kiungano-ini gia gikeno kiria araika ngiri na ngiri koguo kirima-ini gia Zayuni ri toni ko turi na tono haro Obadia kiwatire kirima-ini gia Zayuni ri ni kuo gugakorwo na deliverance meaning deliverance ni gwetetwo Bible-ini ona tiritare mwe ni nyingi muno by the way okay tareke tobe tutanathie muno ri Jesu ni agotire deliverance nigetha turie foundation ni agotire deliverance eni uruka inya aya Luka 4 tone kani agwetire Luka 4:17 toke hau kani agwetire
kamwe tsokete aha basi kanona kunengero ibuku ria gikunjo abaini ni atho wa mandiko Jesu kinengero gikunjo ethomere kwanya rugire athomero ria gikunjo ya mona visa iya yes agirikunjura akiona haria handikitwo atiriri roho wa mwathani ari iguru riakwa ni undu ni anjitiriirie maguta niguo hunjagiria ria thini aroro haria handikitwo nauga ni ha na tareria nigetha hunjagiria ria thini uhoro uria mwega ni andumite thie nyanirire kuohorwo kwa aria mohetwo na ati aria tumumu megucoka kuona na njohorithie aria mahinyiriirio. The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has set me to heal broken-hearted, to preach deliverance. Nego gitumike moyo to Jesu aiteri maguto niki ni ahujie gukurwo ni ahujie actually faruthi kiyo ke deliverance kiyo kigwetetwo thini ufukuria Luka 4:17 ogigeta orari na Kihibrania etago Ephesus kimineta 1 to release from bondage. So hinde ndugu atiriri mundu ni atuika delivered turuga hena kindu gikumuhete ni atuika released from that bondage. Tado kiyo ke deliverance kimineta in Greek to release from bondage. Number 2 kimineta atiriri to release kana gutuka imprisonment okora mundu mohe no ni arekerie kuma kioho maybe umajera no ni arekererie kuma thini wa njera ria still kiwa deliverance kiminete kuherwa mehia kiwa deliverance ni kiminete freedom or liberty. So kogo from the kiwa deliverance ri ando mesiri ati no kuigata tu ndimono actually kegomakie the root word for the deliverance is a person. Tado haria kiwa deliverance kiminete savior or deliverer, that is a person. Kogo deliverance yothe no ginye based on a person, Jesus. Any deliverance ireko eta based on Jesus, that's not deliverance. Na hodi kiwa ginya dolia made worshiper ni maikataga daimono dika na yogo. Tado frogi go kiria daimono urafatara tu sacrifice na gutiri mundu wathikagirwo ni daimono atathejete ona aria muga ni masetanism manene ona masonic we na nikiugwa ni kuri andu maigataga daimono okere maigataga daimono matiriigata tu tado ni honoku tado gikiwe ndigwire gikona family friend enda guteithia family friend metire muganga agioka kwa kigata daimono na igethie muganga kigata na igethie agikauga nga wake hau irio ciekera goteri ona ni gothie gonendo nyomba kou ona ni moka makahoro gikombe gatora rera-ini makamaga iria rigathie si no muganga agioka akigata mara macio amaigatire atia. So forothi ti mundu wothe oigata daimono wethetwo ni Ngai tado kuigata daimono ti boicio no ecio deliverance ore kare ona mbembese naki tado tona hathi no ruko inya 17 kigo kiria deliverance root yake on savior or deliverer is a person. Kugo deliverance yo the root yake efati ko ne person Jesus even don't base deliverance de me de kuetu tuko gitara imono ekwete freedom na freedom frothi to ginyo korwo ate ne kuhohe to ne daimono no ko ne korwo ngangana ke wira ne to goka hau no ko ne korwo ngangana ge kehiko no ko ne korwo ngangana ke kogo ne deliverance ya mwana wa kehiko lekini deliverance ya ke wira lekini deliverance ke mesire to to hado hugo kogo to ginyo korwo to gota tado ando mesire gia to gweta deliverance ate ne goma ne goma si uruma ocio dira na goma tu goma ngima ate enda ibada ya deliverance ginya Facebook ate gotuka ginyo tori ibada ya deliverance okay what it the problem is na me entirety ya tu nayo to be what deliverance ri ati do no kuigata no by the deliverance oton maudo mama ke Greek todo mama Jesus hujege deliverance ri toto ege kueta ke release from bondage to na ke mineta forgiveness ke mineta pardon ke mineta freedom ke mineta liberty kogo deliverance is a wholeness one ke go the key for the no maro mai komiko to ke hau aroma ikomiko yeni to tie turajiriria by the way aroma ikomiko Aroma 10:10 yes nigukorwo mundu etikagia na ngoro yake agatuo muthingu na akoimbura na kanua gake agakihonokio. So gari hau nigukorwo mundu etikagia na ngoro yake agatuo muthingu na akoimbura na kanua gake agakihonokio. To hamwe kio kuhonoka ri akahonokio ri salvation gitagwo soteria. The Greek word is soteria for thiri eminete maundu maigana. Number 1 deliverance. The word soteria keu no igama confirm no ko download thini wa thimu yaku uratirorera Strong's Concordance me download hau thimu yaku thi hau o download utoreki haha wa download thi hau verse ino o click hau
nä kå mena na wakiri tarä bå rå thingä haha nä rä ndä nayo haha ndiga nä ona ndä nayo haha å guo å ngä thiä haha barå thi tå thiä Romans 10 twä nawe haha 10 githä tiwe yo gä kä nä kiugo salvation rä ndona å rakiriki na kä ngiri kä henga hau mathomera barå thä nä ndamera deliverance, preservation, safety, salvation. Deliverance from what? From the molestation of enemies. That's it. So meaning kiugo salvation mundu wothe uwi honokio ndungi separate honokio na deliverance. Tado honokio na deliverance. Honokio ni actually deliverance. Honokio deliverance ri nigikuite kuhero mehia turi ohere mehia. That's part of deliverance from bondage of sin. So wo ndungiwa ateni ni tegete deliverance tegutiri mundu tamasi rumi salvation nigikuite deliverance. Kiugo salvation for tono keminita 1 deliverance 2 preservation tono still keminita 1 deliverance from molestation of enemies no korotho ni kuhinyiriria hinde woka we futio kuhinyiririo ni boss that's the deliverance boss ide kuri haga hinde eje okuri ha that's the deliverance to go we mebiru taga wira ndona kendo zo hinyiriria wira waku hinde wira ucio warekererio that's the deliverance. So deliverance still dimension imwe ati daimon tu ne majini eyo ne dimension imwe for the borothi rito le usoteria re minute to rescue le minute also safety le minute health. So meaning salvation equate mondo macio mothe ma deliverance ma mutorire mwega ma afia njega na matondo ta rescue re yes okay to nyithito migwate ona ri munyite migwate no nyito migwate ni thina Ajito migwate kwaga mbeca wewe ndo hau faro mo nyage tareria no ke toke ha baro ni ke ndo mone ruta haya tobe tutike tiriri thino na tukona go tugitaria deliverance ri ni kwa kotaria na foundation ile njega to ni tuguthie tugusera sera kirikanio kere kuru to sera kirikanio kere kero nigetha tuone no nigetha tuke tore foundation tuke tuhuti haria ndo mahingicagirwo ri lakini tobe tuthome haha thino a Thessalonike idano muharu wa 23 Thessalonike wa mbere 1 Thessalonians 5:23 Thessalonike wa mbere idano 23 katwathiri hau hai rugi atiriri ngai we mwene o we ngai wa thayo yes aromutheria okuna na mumaroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu iroikaragio etari na ucuke hĩndĩ ĩrĩa mwathani witũ Jesu Kristo agoka. Sokera ngivacio eroga ki na ki ngai we mwene o we ngai wa thayo aromutheria okuna na mumaroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu iroikaragio etari no cuke hĩndĩ ĩrĩa mwathani witũ Jesu Kristo agacoka. Ndikanigo ndo cigana ciagwetwo spirit soul na body na further ngetha mundu wothe nyite deliverance ndio igakunyita mundu wothe akoragwo na spirit na akoragwo na soul na akoragwo na body tando waga kunyita hau mana ukuhingicwo na hani wandu ngimahingicagirwo na ruri tuthia Korintho wa mbere Korintho wa keri 2 Corinthians 1:10 2 Corinthians 1:10 2 Corinthians 1:10 eroiga atiriri niwe watuhonokirie ugwati-ini ucio osine fororoga arugatia niwe watuhonokirie ugwati-ini ucio wahanaga wa gikuo niwe actually kiugo kiretari hau gia githunguri ni delivered he delivered us niwe watuhonokirie kuma kwi ugwati wake wa gikuo na nowe ugatuhonokia we niwe twirigireire ati no eguthie na mbere gutuhonokia one foro aruga he maundu mokite mahana atari gikuo na kuwa tiriri ni atuhonokirie he delivered us na arathi na mbere gutuhonokia na no turetike no gutuhonokia so one foro auga tiriri ni aderiviro ino nderi ngoma mani moritu mamukoraga no marehetwo no no mau Joe hau 10 na mbere hau tu niwe watuhonokirie ni ucio wahana wa gikuo abotige niwe watuhonokirie ni present can ni past o ni ndo muthiru watuke kogu ta ona ithuĩ honokie na nowe ugatuhonokia kogu ni ndo goka future we niwe twirigireire ati no eguthie na mbere kogu ni ndo rathi na mbere present continuous no arathi na mbere kogu ni twahonokirio no aratuhonokia na no agatuhonokia so kuonania farothi deliverance ndithiraga ndithiraga na thina uria ho ni riri tuga mundu akorwo na spirit akoragwo na soul na akorwo na body ni twahonokire farothi iwe tekaga place in your spirit tando omothe wahonoka woherwo mehia maku ukuragwo tuika delivered from sin
no kuma judgment ya sin ukamukira roho mutheru wa Ngai agikara ko in your spirit koguo no honokirio where in your spirit. Case closed. So deliverance ya mbere itekaga place in your spirit, but farothi wa honoka gwe party geritigagwo kuria barathu saitani arehaga ni atakaga mwiri waku na akataka soul, na nikiona we muhonoku bado mundu ni arwaraga na tukua tu muhonoku na tukua tu na weteki asa ta utwe bara-ini we muhonoku ni urakaraga we muhonoku no nitogo ni depression kirgo niki we muhonoku no ikora ni ginya ni masturbate we muhonoku ginya wako ni watira pornography andu marakiya aya ona mundu muhonoku igwa ginya ni uraga ni uraki mundu muhonoku igoti-ini ara kwiyisi mundu muhonoku ko eno madeko muruga teleforo ya tele twa korirwo ri iyo ni ya spirit ni turakorwo ri ni ya soul ni tugakorwo ri ni mwiri ko omuthe tu ya honoku na mundu mohona ne hokaga mundu gati mundu mohonoku marutana kona daimono thikiri baruthi wa honoka ri roho ikarako ati mundu ina roho ni roho ndangikara handu hamwe na ngoma hati andu marikara handu hamwe asa wa honoka roho ikarako roho-ini waku madeko mugete we kindu kimwe na Kristo in your spirit, you are one with Christ in your spirit, not your soul. Na nikio soul yaku ni yatakagwo watokora mundu ni muhonoku no mesiria maria esiria giti mesiria mega tando ohetwo mesiria make kuri ndu ginya thaici magirega guciria guruta wira uriku ndangimenya tando mesiria make ni mohiro kundu thaici mohiro ginya matingihota kumeka decision ere njega niki ni mohetwo to ni mesiria mohetwo mwiri wa ndu umuthi twina ndu igana oktora hora arwaru na tikwenda niki dasana kundi kuhinyererio na ni marafatara deliverance no ruthina ni atiriri tutugwa deliverance ri ni ta mundu ati na farothi kendaririe tu nigetha tukinya haria kendaririe tu no wega we ciugo inya cia bata muno hingo ciothe turaria deliverance mundu wothe ubatie kumenya he ciugo inya hingo ciothe turaria deliverance ubatie kumenya. Number 1 is influence daimono nigetha hinyiririe mundu ne influence aga mundu na no influence. Number 1 through deception, no influence through arata, no influence through temptations goke magerio nigetha saitani aka influence ha watu ka influence ri kiria wekaga ri otuikaga oppressed okaje ko hinyiririo from outside no hinyiririo your body kana your soul ginya mundu hono hono kiuge ni muhunjiri na muhoko ni ndira no gwire that's oppression. Na nikio mandiko mugete Jesu athi yakondo guothe akihoraga andore mahinyiririo ni daimono, meaning daimono no ikohinyiririe wagerie kuruta wira karemo, daimono no ikohinyiririe wagerie kuhiko karemo, daimono no ikohinyiririe wagerie kuikinyo karemo niki tandu ya kuhinyiririe from outside na mundu muhono kunu wega nyito wega muno farothi ndagutuka possessed na demon no tuke influenced tandu kuna deception ohujuri muhunjo matagereire na waji wekaga ore ore weke na ti ore Ngai ugete watuke influence na niwega kumenya atiriri no tuke influence mutoro wa kuthokire hau farothi ndina gataru haha kakaraka ura kwegiria thigino na hema ndiko mugete thini ofukuri atubu ate faoruri andu mokaga ni ode muguta macerete. In fact Sunday na miracle Sunday no na vasio ni ogwetete haria ate Ngai akihuthira moko mafaoro wikacia mastari cia kawaida tandu ginya andu mokaga mena approach yao makahutia taruka hutia uguo maguta ga kuhutia uguo gasifu na gathira tada hoyagira kuhutia uguo agathie nayo akaigira mundu muroru akahona no andu moya agafasika ufarothi magatu tofauti arwa metagia ati ukai na gasifu muri othe da metagia ata ni moka makona asa ni wetekio moka na wetekio turigio kaha taruhe mundu agenirie muno no dikuwa ndotho magikage uguo okire te kanithini aroreta muno akiwenda wikara hare mbere ate nigetha ngehunjia uguo ate totatu mugwire mundu ngethie kioguo ndangehona tandu ucio ni witekio wake so no ituke influence na kiria wero no dini no ukegufundithio ndu tore weguo kugo farothi ndina gitambaya giki na tombe twetikanĩrie Ngai no ahũthĩre gĩtambaya gĩkĩ tombe twetikanĩrie ũguo no akĩhũthĩre no ndĩgatuĩke tarĩ doctrine. Ngai no ahũthĩre gĩtambaya gĩkĩ farothi ndanona andũ mokĩte kanitha-inĩ ona tigwo kanjĩra mũhunjia nĩ ndoka na gĩtambaya gĩkĩ hoera gĩtambaya gĩkĩ mami nĩ mũrwaru nĩ ndĩtĩkane gũthiĩ kũhona nĩ gwaka mũhoera ketũgũri baruthi last 2 weeks ago he mũthuri rokire ngaumĩte ngakũ anjia ndoka na maĩ ana maĩ maingĩ mũno hoera maya mamwethi nyua hone haria mbere ni haria mbere ni ekũrwo mũhoere ĩtĩkĩtie ũguo baruthi nĩ gwaka mũhoera tombe tũgwithanirie yenda kuga yikana ca tundia ndona werage o kana gĩtambaya mwera ni ndina wĩtĩkio
muhunjia hoera gitambaya giki mami ni kuhona no muhoere na baada nenda muhoire agithie na igira mamuoma ni ahonire but now the problem negetua gitambaya kiwa indo gikuhuthagirwo for that moment na kiarikia wira kuma hinde no ehurage na kio kuu ona gituike dasta no ruthine na farothi ni gitambaya kitone kia hauro na kia basi okioe rugitu aido ruiku sio tone kia honirie mami ona kana karoro gitambaya kiria goya so soro wago gitambaya kiria goya umenye grisi ri ari hindio tio hau haya rure ndugu tu hoyagira gitambaya kiu yacha geyete huthagira njira imwe futhi nguraga tiriri umuthu kaundu wa Samson ile kirete ni hathi akora ofisi mamukorete na menda kumuraga norikende heto moko make roho muthuru ngaioka biblia ugete mikwere uma nayo ri egituikanga na hau akiona rukamburugusu rwa ndiri akiroya kirohuthira othe magikua ngirie no imwe maraka mwite gicoka kirute ndiko koni andu ingi ningwiraga mangeruikirie muhuko mangethio makora mundu makoya oruria o makora mundu no Samson ndekiri uguo na nikiona nginya Jesu Kristo Ngai ni amutongoragia na njira nyingi muno tondu nake Ngai cia kuhonania. For example, he mundu akorire gitwira mata na akihona o muthu ni ndike ibada ya sadi ndure mundu mata muthu kandi giturendi o kure kundu kure ko ibada ta icio gotwira mata mwoka mutu mwali taraini mwatwira mata in reference to that afrodi niki botige mundu anatura ndo mata wewe ndona mundu macio online ejigi ha matari oni mo ginya mararuta nguo indorire so go deda go ni farothi the problem where honere number one is to idolize that thing no tamaguta gitu ti hora andora tukano iti andu ndugia idolize mariko mugete kwina mundu muruga tagetine kanyu ni ati athuria kanitha okay meke atia mamuhoere makimuhaka maguta na ihoya ria wetikirire kumuhonia mariko matinoga ati maguta ni mekumuhonia mauga wa muhaka maguta no ti mamara muhonia na ihoya riri murahoya mukimuhaka maguta ri kumuhonia no ti maguta no ingiuga ati maguta maya maya wagura 5,000 ni wahona biashara ni biashara hau ki horo watu wa maguta matuta matihonanagia inyumurathigithie maguta matihonanagia tuhonaga ni tando mito ya Jesu ti maguta but no tuhuthire maguta as a point of contact na matigatuika idolized then ole tu no farothi we are being influenced na maundu maria maneko tuka deceived ondo cio ko home Syria okero daisi arothi ni igana katwarie ma niki futhi ni hamadu kumugita muhoro na subi no hoke mundu haha toro hindi twathi kwigata ndai mono kundu tutire na maguta twana itikundu kuu tukirigo matugwika atia mama hau na maguta makasuku mari hau uguo tore maguta macio makasuku tukimahoera no makasuku ire rugu no me liquid go taka ni go itaguo makasuku tu mwathani guko ngoma icire kati tukiaga cukuru ko uguo rugu tukahaka kiri uguo twangire ko uguo na kiima kiruta wira no tutingiuga tandu kasuku twahuthira tutakahuthagire ati Ngai ahuthagire kasuku hey na grace ya hindio na futhi tuge hey grace Ngai ko he hindio ni ndana kwira ndana Ngai ana huthira na ciama na kona hi dimension ima Ngai akahuthira woi ndikura ndanera mundu okirai agokira kahona no ugerio ugu hindi ingi ati ugaie meni mukire tenigenda mundu hau ahone ka kuhona tando hey grace yari ku hindio kahutale muhunjia twari nake murata wakwa yes back in 2018 akijira uri amenyerete kukwira cionje ciukire cietware muthenya mwagithi ya Kencom okay tumakigura hau ni mamui ndakwira gitio kiride gutithie gugu riwe jerie ni ko misuse grace yes turiwe ciria ati handu hothe ri ni nginya riwe akinya handu nginya riwe kana nginya ta kwenderia ndu guaya ruginya hau augite giki guyukira nduhore ni ndirangingangana ndiganganaga gitio kiride Ngai maitha tuhoya kiura kitwaria mamuruthi so Elisha ni oire cumbi niguo ni etirie cumbi agitie cumbi ona tu wagurite niguo etirie cumbi agikira baguri-ini na agithie hari itherukini ria mai ningi wa direct na agikira handu hariko na mai macio makihona no ndekire uguo ringi hindi ingi kwari na irio ciari na gikuuri etirie mutu agita mutu handu hariko so ndendire gutua ati undu hore wa muturi ko ati atuire wa muturi ha cumbiri agihuthuria mutu
na haha mutu na hoge huthirio cumbi no ndatwita ndu ngai ni ahuthira cumbi ona rucio ukahuthira cumbi o muthe huthirie cumbi ngai amu direct ahuthira maguta mutu ukihuthira mutu ni tandu grace ngai akuheaga wa hindi yo na ndonge misuse uguga grace atujuga ni guko huthira gitamba yake ahuthirwo muthi ndukuga no cio no kio ngahuthira no kuna gutire kindu ngomendete kuhuthira ta ko influence yado na njira mwe ko influence yado nekyo ndikyo mothe mahinyo ni maundu it is deception ti doctrine yo thera rutano ofatie ko meamukira onoko ne deliverance fruit no ugire niketa mundu ko deliverance oginya hihi nyoda ketori yema hatire handu ni thomete bible jesu igini jesu ndira hora ndo manado daimono niga na hinyire nda ito ni hinyire nda niki fruit no ugire ni tauni ho tawena taru on Tuesday ni to hoire andu mutumia okire na gitahika muno ona kuni kuri do siko siku kanitha-ini Tuesday tukendo mukamboka magataika no tugiota ndo hendo matahika gaido ati mundu othe nigetha deliverance tukiota no kinyotahike no aga utahika ndina tuka kiria farodhi niki ketwarie ma bado aigua jeni wao wengine walikuwa wanachapwa nyuma ndio wawe na waolewe mwoka mhatuke muguthitu hiyo hariku ni sarakazi iria ciethino ni ndo wa deliverance na tudui we ndo iri uguthio wiri we wewe sawa free tuko kuna deliverance ya spirit hiyo ni atekire praise kuna deliverance ya soul ni take place na kuna deliverance ya body ni take place kogo soul na ni hodero kariu tona tenere kindu kia mbere maundu mana ufati kumenya deliverance ile thome menye ufati kumenya influence he maundu mekago deception sio daimono hothagira maundu macio mothe nigetha daimono we tekira gutuka influence na maundu make nigetha kuhinyiririe karomera doctrine ukero taru togore wati kuguthwo na uraguthwo neki ndauga tere Jesu githe ndatwirire mundu mata atwiririga na mata ucio mwe haya Jesu ni athire hindi giagitua mata thi agicoka akioya agikia ndoro agithondeka tumaithondekire andu othe ugu ona ngiameraga na ndamahutagia meraga itukire gwa tumahone ungi ni gitumumu na he gitumumu marigirire moko na he kingi bati maonda hutirie amuri otukio no wahona no he kingi hutirio maita meri nginya ria mbere gitia honire he kingi gitumumu eri githie gethambe isi githe gitumumu ageke huthira cira kamwe by the way gaturie mata othe ona kana hake ndoro othe no ndekiri uguo tondu he uria ngai agutongora githini o occasion yothe na niyo kumenya atiriri nginya ugika deliverance ko hena mundu murwaru ko hena mundu ahinyo ni maroho moru ko hena mundu wa biashara no wega withikiriria ngai arenda atia no ndigatuka undu ndikaidorize njuge no nginya njikio ngai ahuthagira njira no ndikiwa teru ati farodhi ni wega ntadu ndanahuthira cumbi njori tandu mundu uria wahoire kuhonoka agundirie cumbi kwaja ukunda umwe ndari ugo ni mutwe muno uji nigetha hone kwaja oire mai oire cumbi agikira mai kwaja ndikana gukuga gore gutheru muno no wega ona nyumo rahuthira kiria no wega tisi tukarora kiria ndika kore gutheru agikia tu haria jagi nima agikoro ugo na guoko no ni tondia mena ndungata guoko ndungata ni gutheru ni gutheru guoko kwa ndungata so agikuruga maugo na guoko gwake haria so akijikira gira kija kunda thina ucio no wathira ni agikunda wega modina issue ona korogete ugo to ni guoko kwa ndunga no muthe ndingenyua uguo ngai Jehova no wahonire farodhi no ukora ukiona to tikire umenye we no uretikie ni nditikie ni ndatuga turuke ndo mokaga ndikiti ndatuga na ndunga teo ni kuhona no ndukariganirwo ndagire thina wakwa mutu na ndanyua uguo ndaikarire mwaka uyu amwe utari wahona after uko kunyua mai macio ndaikarire mwaka mwite ndahona nginya ngai akinduta ngithie ngirutikaga tuge atiriri taru nenyorete nginya ibada twarie matonete nginya ibada orona nginya andu ni marathi nginya haria mbere magakinyithio cumbi yes maga gwito cumbi haria gweto kirikano gia cumbi no ni ndathoma mandiko makotirikirikano takio bibilia-ini gia utora andu haria mbere to ni kirikano gia cumbi ni totally different no ria andu mugaga tu futhi no tothondeke na ndaugire no tothondeke na kirikano gia cumbi nawe tondu bibilia-ini kuri kirikano gia cumbi kia andu mathondekaga ona ngai ni athondekire kirikano gia cumbi na Daudi no kirikano gia cumbi kia mekagwo atia na ni atia gwekagwo nigetha tumenye atiriri kirikano gia cumbi githiaga atia futhi no menya kirikano gia cumbi thini wa bibilia gitia mekagwo ni andu na ndaugire futhi o akana cumbi gaku tokenaga na cumbi yakuna karata na ni karata haha tuwe bakuri hatu migire ha mbere wikire cumbi gaku ha na ni gako ha tutukanie ngure futhi wa tupisto waku
no hote kuya twaku tugotuika tere oguo tucumbe tutu twatukana tutangitigithukanio nigo twameka covenant farm atero twatikanĩria gũtirĩ ũndũ ũgatũtigithũkania oguo nĩguo twetikanagĩria arabu ũgacoka ũkaya piece ka mũgate ũkahutithia cumbe ũkarĩa na ningarĩa oguo nĩguo kwari kĩu nĩkĩo wetagwo kĩrĩkanĩro gĩa cumbe rĩu bũrũri gĩũkĩte gĩtuĩka tu nĩguo kinyanga andũ marakinyanga uci ũndũ ũcio influence ngoma hũthagĩra influence yo na nĩkĩo no andũ aingĩ ũmũthĩ tondũ kwĩ maũndũ marakũhinyia ũgateng'erio kĩndũ nĩgetha ũkũũrwo no nginya wĩke ũũ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ kwanja gũkũũrwo rĩ kĩu nĩ kiugo kĩritũ mũno kiugo kĩritũ mũno bũrũri kwĩna tofauti ya deliverance na redemption na nĩ tũrĩũka haha hena tofauti ya redemption na deliverance na nĩkĩo nĩkĩo marahĩngĩcwo ũmũthĩ kwĩna hĩ ũkerwo no nginya ona andũ marakĩrwo atĩ tondũ no ũrutire nda atĩ no nginya ũrute ngiri 30 tondũ no ũrutire nda te Ngai nĩ arakarire mũno waruta nda ndĩrauga andũ marute nda no bũrũri ndũngĩrĩhio nĩgetha rĩu thate nĩgetha rĩhia rĩu rĩa kũruta nda rĩthire ndũngĩrĩhio mbeca tondũ wehirie ona kona mũndũ woragire ndũngĩrĩhio gũtirĩ rĩhia mbeca equivalent na rĩhia ona gũtirĩ mbeca ingĩrĩha wĩhia tondũ ko bũrũri mbeca nĩ irĩhaga wĩhia mana no gũkomba marĩa mothe twaneka gĩthiaga bengi ũkahe mitai hau ndĩrehirie njigĩrĩre ĩna wĩhia ũrabatara mbeca cigana ona rĩu ũgakoraga bengi-rĩ ĩgĩũka gũgũtaha-rĩ wakĩnjia ũrathiĩ atĩ kũigĩrĩra mehia anga marĩkũ koguo tũgatĩre barũthi number 1 tũga hena influence watuka influenced ũthia stage number 2 ya gũtuĩka oppressed ũkanjia kũhinyĩrĩrio nĩ ndaimono from influence na nĩ marutani nĩ ũndũ werwo nĩ aratwarũmĩrĩra nĩ maũndũ wanjia gwĩka ũgatuĩka influence ũgatuĩka oppressed na thikĩrĩria believer can be influenced believer born again believer can be oppressed no oppression ile tia spirit oppression ile ehutagia body na soul ko no kore muhonoku no he marahomba kuhinyagiriria kana ona he githina gikihinyagiriria kana ona nduhikaga kana ona biashara ndĩgwĩtĩkagĩra na nĩ ũgathiĩ igũrũ no nĩ ũhinyĩrĩirio you have been oppressed ũhinyĩrĩirio kuma na nja so oppression ile no wenyite mũndũ wothe kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku that's oppression neta no watuka influenced mimi niliitishwa 21k niteuliwe ati utaurua kama ndaliwa baadhi kwa ndugu nyamairagwa no nginya nigetha wamũrwo nigetha ũtuĩke kĩrĩa rĩ mbeca tũroke gogo nĩ mũtumia ũramakirie mũno anjĩrie kwa kũringatirwo jini na mama Ngai akũrathi mama marumĩte US na marĩtwo mbeca tũmerwo jini iria cikwa no nginya ciũke irutwo na ikirutwo na ciatwarwo Tanzania magĩtio mbeca kwaja cia kinya na gũkũ barabara-inĩ jini ikĩrega gũthiĩ ikĩgo tũtingĩkĩra haha citingĩkĩra haha cikiuga ciongerwo mbeca magĩtũma na ciongerwo mbeca jini nĩ maragira gũkĩra kana icio jini ciuge cigerwo mbeca rĩu ndĩramũragia atĩrĩrĩ kamana gũciĩtaga na jini nĩ mbeca cigathira no futhi kĩnjuge itanagwa point ino kĩnjuge gũtirĩ mbeca ũngĩrĩha ũtuĩke delivered. Let me just repeat again. Gũtirĩ mbeca ũngĩrĩha na ndũkanaheni nĩ mũndũ ũtuĩke delivered cigana ũramera ũguo nĩguo marutĩte Farothi gĩthiĩ namba ciothe nĩ ngũkuonia haha ciothe Farothi ngũria atĩrĩrĩ nĩha Bible yugĩte ona nyonia basi ĩmwe tu ũrĩhe ũtuĩke delivered nyonia basi ĩmwe tu atandũ koni kwĩna majini atĩ no nginya ũrĩhe ũtuĩke delivered asa ona handũ hakuo nĩ kũrũhwo Farothi tarĩu wetwo nĩ mũndũ occasion tarĩu angĩgwĩta nawe busy rĩ no gwĩkĩre ngari maguta na rũgamĩrĩre mũthenya ũcio you get now no ndũrarĩhĩra deliverance mũndũ ũcio nĩ ũgende kũdedicate family yakwa no ndũrarĩhĩra deliverance no tũwĩtire sacrifice ni sacrifice na sacrifice yo wala utare tobe tugio to dingeruta sacrifice thaa ici na tobe tugithanirie ate ndute sacrifice jini ciume gwitũ koguo ndio fata sacrifice jini ciume meaning I don't need Jesus by the way that's the thing so aiko kwina maroho niki kingataga maroho Luka mandiko mwete atiriri aiko Jesu aiko thamaki wako ni ukite goko aiko ndigata daimono na kera kia Ngai meaning uthamaki wa Ngai ni ukite meaning daimono sifati gukomwo if kuna majini na kedunga tega iko mutina hotari itu kundu kuria ni kome maroho maria mathie rĩtwa rĩa Kristo ni na rĩtwa rĩa Kristo family no muge atiriri ni tukuruta family no itu tukurumirira kitu twagwirutira sacrifice ndurauta nigetha jini thi urandikite that family to God
kana no uge nä ndetikane no gå kå na mwathani tå nä ngwenda kå nena gä kä gä rå thä inä wa Ngai otegwätio tekorwo tä no cigane njini icio no tekorwo nä cigana no iguithäke na ndå ngäona kana wä na mbeca wä rwo njini icio rä kĩoja njini icio ciaigana igũcoka ũrĩa wacirehete rĩ arutĩte million koguo nawe rĩ ruta igongona iriku ũkĩra rĩritũhe kũhe niuma so nĩkĩo so many no tuke oppressed koguo hena influence hena oppression then kuna obsession ni ya kũnyita meciria na mũndũ mũno ko tuka obsessed ũkona mũndũ ũcio meciria nyitirwo nginya ikara ũguo ndaranyita tuhe mũndũ ndareheirwo ũguo nginya igua migambo kimwarĩria arorete ũguo mwena kĩguo no ndaranyita obsession koguo daimono no iko influence iko oppress na iko obsess but now ũngĩkĩra refa no pio korwo ndĩ mũhonoku rĩ nĩ ũthia refa number 4 gũtuĩka possessed tondũ mũndũ mũhonoku ndatuĩkaga possessed no atuĩke influence no atuĩke oppressed from outside na no atuĩke obsessed meciria make soul yake but ndagĩtuĩka possessed but possession rĩ nĩ ya mũndũ ũtarĩ mũhonoku sokera rĩngĩ influence oppression obsession na possession influence nĩ kũreherwo maũndũ maka influence from there gũtuĩka oppress kahinyĩrio from nanja mwĩrĩ waku mĩrimũ meciria ya intasiere but obsession ĩnyitaga meciria tu gũtuĩka no watuĩka obsessed meciria maku nginya mwĩcirĩrie waku nĩ wacenjia watuĩka nginya mũndũ anyitwo marakara matarĩ ma Ngai ona mũndũ ũcio nginya reciria kũragana nĩ mũhonoku nginya reciria kũragana that's obsession by the way no kuma hau ũthiĩ gũgatuĩka possessed na possession ti ya mũndũ mũhonoku ndũngĩra mũndũ mũhonoku nĩ possessed that's wrong doctrine there's nothing like gũtuĩka possessed as a born again Christian no ga backslide akibakisiria nĩ mũhonoku futhi nĩ thĩna niĩ nĩ thĩna gona thina na issue ya ko backslide ndore wendole bali hali ndari baraziri uri wendwe otheri mahana tari ngoma theri mararugo galigo ciingirire kuna ngine honoku owe tona daimono no nyita ke nyitaga ke no nyite meciria na nyite mwiriri koguo no hinyiri mwiri waku na nyite meciria maku okorwo ginya we ona ndwenda guthii kanitha sikwere wikare gukwenda gunzira niki kiu meciria maku manyitirwo kabisa no tutikanerie thiriri uranjira haha he mundu wahonokete kigwa rundi kire kira makieni hatiriri faruthi ni kana nigetha gwari muhonoku mbere kio kio ndireuri ni tondu Jesu gete tiriri ari othe ndahete moko-ini guti mundu ngimaruta uyo arutwo niki that's it Jesu gete tiriri ari othe wanete ri gutire mundu worire otiga ore wari mwana wa kura John yekedeke kigwa tiriri mathire tondu matiari aitu mangeri aitu matingethire kuko ore wanyu ndathiaga ore tarwa nyu niguo no thiaga that's the thing ana mundu kumugwetwa honokari Kristo ingeraga thiini waku ukamukira roho mweru no kamukira roho wa Ngai thiini waku ukamukira eternal life in your spirit then not only that farothi thiini waku ri wamukira Ngai roho wa Ngai no gutongoragia no mukira nite ya Ngai mariko mugwetwa uri othe ciritwo ni Ngai ri ndathia na mbere kwihia no ekore ni agwa mageri-ini ri no ndanyitagwo ni kiundu kiete no nginya turi hagia no ekore ni agwa mageri-ini no ndaguturekaga uguo tondu uri othe ucete ni ndathia na mbere kwihia ona kone agwire mageri-ini undu cio ndumuohaga ni hokaga riu uyu farothi muranjira ati ni agwire ri ari muhonoku in the beginning no ko ndari muhonoku wega nikio gatia tondu mundu wingirite thiini wa Ngai fiu tondu mundu ari thiini wa thabina ri nuhu ni angimure thiini wa thabina na mariko mugwikira thiini wa thabina no higa murango ni Ngai koguo nuhu ndangĩahotire kũhingũrĩra mũrango koguo nĩ angĩumire thabina-inĩ that's the thing mũrango akĩrĩ mũhinge na tũhingire ũingĩra thabina na uma rĩ aumĩra ha koguo either akorwo ndaingĩrĩte that's the point no ahenanagia nĩ aingĩrĩte that's the thing so ngĩra mũndũ bũrũthi atĩ mũndũ atũraga atĩ agwaga hena thĩna mariko mugite hena hayo method of salvation blessed spirit of righteousness build aragwa niki na roho wa Ngai ri atutongoragia agaturuta foruma in fact Jude ugira tiriri Kristo no tunyitagira tutikagwe kawe ari muno gukunyitirira ndaigua tha nyingĩ no ndirĩ na wiki mama tũiria ahũthĩrĩte cumbi mĩaka mĩingĩ na mapepo no mamũgiaga rĩu arerirwo ahũthĩre olive oil akehaka mwĩrĩ wothe at least rĩu nĩ akomaga ati
Aiguaro. Wathiri. Nitonyita guo tu hena stage ici. Hena influence ni gwajiriria gutuka influence na doctrine fulani ukarutwa ndo fulani ukaje kuwikaga kana ukaje ukarwa na waje wikaga maundu fulani alafu hena stage ingi ya gutuka oppressed na hena obsession na hena possession tuga mundu muhonoku ndatuka tandoko possessory to have a demon in your spirit not your soul demon no you oppress your soul na your body but demon ndingithia haria mundu muhonoku ndingira spirit ni yake how ona saitani atagikiuhiriria ku akiri ku ho Ngai karaga in your spirit na nikio umuthi na nikio na nginya ndora maragwa no no mundu muhonoku akigwa tariki baba no mekire kiranyitwo ni meciria makene mwiro wake ti spirit yake tando saitani nda kunyita body na soul nigetha agerie kunyita spirit tando ikohe kindu ndahota kunyita spirit tando ken Adam henderia hide spirit igikua ku andu the Old Testament ri ma operate na soul na body not spirit tando spirit cio ciere guku kwa ne guore kuwa stiere na Ngai amatia kwetu presence of God andu akirikano kiria keru ri nio maraho mao mario kirio makiamukira Kristo na mamukira Kristo ri ru Kristo matongoragia kuma maraho mao na nikio tutuka kindu kimwe na Kristo thima maraho maitu koguo daimono ciothe cio presaga mwiri na iko press meciria no inyite moko maku nginya guko kunjikio guna muhonoku ona no ciune maguru na muhonoku ona no ona korwe gitumumu na muhonoku na tukuwa tene heirie Ngai asa suko nigeta ndukajigwe henie ru ndigathigura those are things tado tumuturio turwaga na maroho those are things na ngenya na front tugete riri kwe njira igire cia deliverance Ngai no akuderifa kuma thina-ini akurute kana eftie thina kuma kuri we tuge nige thina gigukite akurute githini-ini kiu na ndugakione ringi ni akuruta ko no akurute githini-ini kiu na no akugitire githina-ini kiu ukorwo githina kiho no witia guthoria njira igire cia deliverance we Priscilla ri nakugaithia roiga Reverend biashara yangu nimeajiri watu 5 kwa mwezi mmoja kwani niko oppressed by dikiriria daimono no oppress biashara yaku yes taru madiko mugete gari magaki uramo kama alafu madiko makugatiriri ataturi na on how to make profit so ugeno iga biashara na ndo make profit enda ka operation biashara hili simple. Sisi tuliibiwa pikipiki tukaenda chache tukaambiwa lazima tutoe pesa kama zile tulinunua hiyo duthi. Ndio ile ingine irudi. Ati Mungu amewakasirikia sana. Wewe bibi nilimwacha kama amefunga macho nikajitoa. Ulifanya vizuri sana kujitoa. Igairiwa hiyo duthi. Si fraud ni wakati riri na tobe reke turamuhe knowledge yes ne tobe tuftie doctrine ya riri ati andu meragwo Ngai ni murakaru na nikio mundu mage maroka to nikio ndigwa ginya mono fima mage makirutwo ati Ngai uri na karete na tobe tutikaniri undu uyu mwe no honokirie kanitha no wakete kanitha no raka kanitha ni Kristo mariko mwite Kristo agatorira Ngai kanitha mutheru utari na kaugo Kristo we mwenyewe kabisa no ugetikira kuhunjirio injiri deception wira tungiara karita ni we muno nikio mathina maroka haya reke nyambe makia ndoya Ngai no akurehere murimu that's the thing Gai farudhiri Gai we mwenyewe no kurehere murimu tobe tuonetereri okenda usi Old Testament matiwe Gai wega tad moe Gai in part matiwe Gai wega so the only way ogenda kumenya Gai wega is New Testament na jira kumenya Gai wega it is to know Christ oria Kristo atekire Gai ndagika because tado Kristo ne Gai okay na nikio ugirothi ni wakirikano kire ikuru ri Ngai etetwo na maretwa Jehova Jaire Jehova Nishi Jehova Shalom niro wa mwana kirikano kieru orwesiria niki matari kuo ha kirikano kero no munene wa thayo ni Kristo so konani atiriri taru mundu ta Ibrahim ri oe Ngai as Jehova Jaire amumenya na dimension iyo wakora mundu ta Gideon ri amumenya ta mundu wa thayo koguta mundu wa munyaga pisi gake no rutoka to pisi so tu theri twithini wa Kristo. He is our peace. He is our healer. He is our provider. Kristo to health in wa Kristo. So ogenda komenya Ngai na dimension sio theri menya Kristo. Kristo no na dimension sio the modo masio mode. Kogore he maondo tagi ukakwirwo wike na wike. Ndundo gyokwirwo atiriri. Atenda thado duthini ayo. Duthini si yego. Farodi toto kibiro na nawe yo. We wakiro farodi. Toto kibiro to we mwenyewe ru no hiri na mono.
ai ni kwaje ukihindi ni ndathite kuhunjia ndina tablet nyandikite kihunjio ndathia kwaje conference nyandikite kihunjio kwaje haria ndathia ngikuna nduthi haria twathiaga ngigira nduthi-ini ma tablet ikigwa na ndiye menyira gwire na kuete kihunjio na ndikite kwaje hau uguo ngithi gukinya haria nigetha ndutari ndire ruri nikuhia ndeheirie ngai barabara-ini hau so that's wrong doctrine basi no mafundithio bũrũri mũrĩa tũrakanja na marabatiĩ gwĩtĩkia tondũ nĩ maroho andũ aingĩ mũno na tũkinya handũ twanjie gũcũthĩria maroho marĩa maopresaga nĩ tũgũkĩona kũndũ kũu no kĩrĩa twende twone atĩrĩrĩ icio nĩ stage iria cithiaga na mbere kũu tuona Ngai no akohonokia bũrũri ũmũthĩ wĩ thĩna-inĩ akũrute thĩna-inĩ ũcio akũdeliver from that one na nĩ tũrona nginya mũndũ ta andũ makĩdeliver andũ aingĩ mũno na nĩ tũkuona hena party ya Ngai na party itũ tarĩu he mũthamaki ũmwe wĩtagwo Joash akũrire Elisha nĩ kũrwara arĩ mũrwaru na nĩ majire mũrwaru Elisha nĩ mũrwaru na nĩ mũnabii na nĩ we maguta marĩa arĩ namo na ũyũ ndũrĩa arikirie we narĩ mũrwaru na nĩ Elisha narĩ mũrwaru so kuga wĩ mũrwaru tuko ndwĩ na maguta ma Ngai kuga wĩ mũrwaru tuko ndwĩ na grace ya Ngai ndũrona hake mũtumia wathĩkĩrie mũno ahoyagĩra arũru thite makahona na we akomete gĩtari na ndarokĩra na ĩno wahora no gĩkora andũ aingĩ me grace ya healing ũkoraga we mwenye ahinyĩrĩirio nĩ ndwari ĩyo no ndarahota kwĩhoera no ari hare no we ni ahoyagira andu maka ani kuhoera mundu ari hau gitanda-ini na hone ningi mundu ahoire hone na nginya mundu ndari agia mwana na ndari tikio ni miaka more than 30 na ndari agia mwana miaka more than 30 na we ahoyagira ringi matai ciana makagia thing so to tugaga atiriri Ngai no wende kwigocithia ngoma nere ha kiundu no geitu akenda kwigocithia na kiundu kiu agegocithia na kiundu kiu na ageteithia nduragia atiriri Ngai ndari na hinya wa kuhonia Musa gutondoira agiko muhonio niki enda kwigocithia na mundu urari uguo niĩ ngĩmũrire Musa oya rũrĩmĩ rũngĩ rwerũ nginya ngĩu ndaruta rũrũ ndomba rũngĩ akĩombire ndomba rũngĩ rwerũ oya no ngĩenda mũhĩrĩ rwerũ augire kũmũhũthĩra hana oro ũguo ũguo Paulo ũrĩa wahoyaga andũ erire Trophimus na akĩandĩka marũa akĩra Timothy ndatiga Trophimus mũrwaru na nĩ tuonete akĩriũkia Eutychus akimũkomera ũguo akĩmũhoera kariũka na atiga mũndũ marutithanagia wĩra nake ahonete akaga kũhora Timothy mwana wake wa kĩroho akamwĩra anyue kanini ta ndawa ndake athiĩ kũmũhoera nĩkĩ na nĩkĩ tuga kũnyua ndawa ti mehia tuga tũrĩ mũhono ndũrĩ ũkĩria ĩno yarĩ type of medication amwĩraga nyua kanini ta ndawa asas Timothy ana asas kĩũria Paulo agagĩtokoma asas nĩkĩ cithie nĩguo ndũngĩra Paulo kĩmũno ũguo nĩguo nĩ amũhoire maita kadhaa in fact hĩndĩ ũgĩte atĩ nĩ tha cia Ngai tũcihonia Epaphroditus tandũ Epaphroditus ararwarĩte tonete nĩ egũkua nĩ Paulo wandĩka ũguo ũrĩa warĩ na iheo ciothe cia roho na nĩkĩo ndũmĩra gũthiĩ kũhora andũ nĩkĩ ona Jesũ nathiĩ thibitarĩ kwanja harĩa tũrona tathire hakuhanĩrĩirie na thibitarĩ na harĩa athire andũ othe marwaraga Bethesda ndona kĩrĩndĩ-inĩ kĩrĩa athiaga nake akorahonia mũndũ ũmwe ti othe na ti atĩ nĩ ũmwe uma mũrwaru ona tarũ Bethesda rĩ hakĩ na rũringĩ mũno na honire ũmwe agĩthiĩ na angĩ makaheo conditions wethiĩ kũna kwanja angĩ makaga kũhorwo makĩrwo thiĩ ũrĩa nĩkĩo mũthĩnjĩri Ngai mahonagĩre njĩra-inĩ so nduthi no ciyo by the way ona no iyo nginya wĩra no tukuote ndwĩ nĩ mũhonoku na tukuote we nĩ we wĩhĩtie mũno no ta kũgwa barũthi no nginya ũguo wahoerwo kwanja he mũndũ ona uga etereire hau egũcitwo kwambia naho no nginya tũrĩ foundation thanakinya hau ndagĩthoma tũrĩ foundation njega na so gũkwĩraga haitanaguo ta haha rĩ mũthamaki ũtagwo Joashi akora Elisha mũrwaru na Elisha enda kũmũrathĩra ũmenye nĩ arũaga na Asiria mũthamaki ũtagwo Jehoash nĩ arũaga na Asiria na rĩu amũkora rĩ akĩrwo oyo ta wake handũ harĩa no yo ta wake rĩ akĩigĩrĩrwo guoko ũguo nĩ Elisha akĩrwo hingũre ndirica ya mwena wa irathĩro akĩrwo arekererie mũguĩ ndirica-inĩ ĩyo akĩrwo mũguĩ ũcio rĩ that's the arrow of your deliverance kwĩrwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ arekererie kũrigwo kuma gwĩthũ koguo kũringana na Ngai rĩ nĩ arekererie deliverance onawe tamaka Ngai nĩ arekererie mũguĩ waku woko ũri wa biacara yaku nyũmba yaku Ngai nĩ arekererie mũguĩ woko ũri nĩ gwĩrirwo haya kuma hau gĩcoka kĩrwo atĩrĩrĩ oya mĩguĩ wengĩ anjia kũringithia thĩ akĩringithia wa mbere akĩringithia wa kerĩ akĩringithia wa gatatũ agĩtiga Elisha kiraka na rĩko rigithia maita matano kana matandatũ ũngĩnyitĩra ũhotani tene na tene kĩũria Ngai nĩ arekereirie deliverance no we limit nĩwe so Ngai nĩ arekereirie deliverance yaku no we limit yourself Ngai nĩ arekereirie deliverance ya mũthamaki no we mũrathĩra no egĩtanda na acokire gũkũ nĩ mũrimũ ũcio no nĩ arathaga na ndũkanahũthie mũndũ tondũ we ndarĩ kanyamũ
no akurathire tena kanyamu na wege kanyamu na ndari no we ogie tandu na Gracio uya muhujia niki muhujia ati no akona kiria ati Elisha hoyagira mundu no wende murwaru na ratha uria gwika no uria werimitire muthamaki arigithirie maita matatu kiro ndungiarigithia matatu uria ngirigithia matano kana matandatu no we ni werimitwe mwenyewe kule ndo thaici Ngai arekerie deliverance yao ni tandu Kristo guko ko mutharabaini ri deliverance yothe urabata ni arekereirie no ithue ni ithue haha no nginya tupate kindu ucio na nikio tuhoyaga faruthi na nikio tuhingaga na nikio nginya turutage indo citu kigongona-ini na tugaga atiriri he maundu thaici faruthi mangikugia uhoe mathire he maundu mangĩ ndohoyaga fata ya kwaria he maundu mangĩ fata no nginya wehinge mathie na he maundu mangĩ no nginya hohe wehinge ona thie kigongona-ini no neane kindu kigongona icio maundu macio mathire so no wega kumenya atiri Ngai ara direct atia no ndoga force gwika undu thikiririo ria Ngai ara ku direct kurigana na kiundu kiria kirakugia so tona Ngai ni wagufutie thiini ni faruthi thina ucio gufutirie na Ngai no akuderive no thina ucio wiho no nduragutoria. Wow, that's a form of deliverance. No ndingemeciragia ruthi no tande wiho Ngai ndagurite asa no agukure no thina ucio wiho no nenda guteithia. By the way na hekiurekirio haha na dalilite nakio no wike mundu mwa family deliverance arugamirire ari ange fara tugaga atiriri maundu makiro ni mawitikio na ndirugo nigetha njuke point ya kugwa maundu mothe no mawitikio ithe tukagora family itu nigetha ikuru maundu yageragira turugamirire nyeri na brother turieri na maundu macio magithira Ngai aragia atiriri Jerusalem ri ni kwina mundu umwe ungirugama ithenya-ini na nikuhonokia Jerusalem koguo no kurugama mundu mwa family na family okuru no kurugama mundu mwa family na njori ethire no kurugama mundu mwa family na hiko ici itarugamaga cihorwo mundu umwe tu wa family no arugame na undu ucio thire just one person na thina ucio wothe thire koguo mundu umwe no arugame njori ni kurugama ithenya-ini ria family yao. That's the thing. Okay, so thiro hena maundu marama no ngambe matwitwa kuma umuthi. That's a point. Tundu no kurwo we ni we Ngai endaga uthikiririe tabarire eno nigetha urugame ithenya-ini ria muci wanyu tundu mici mingi iragerera maundu maritu muno imwe cia andu ari urona ici tukirwo tuteithie ri wathikiririo kaigua handu hatarathie wega ono kigwa ndori cine pattern kigwa soso wana murimu uyu guko wana murimu uyu kigwa ni ga pattern gekwao pattern unge na murimu na ndurathira he murimu uragirwo kwa Ngai nigetha kiondu kigithire ndia kuri furu thia makini mutumia moragurire uragurire Tuesday mokite na mwiritu wake na rira maka muno mwiritu wake ri period cia kire kura ciorire stiokaga arafu hende ria sisi ni igoka na ruru ingi muno agioka kanithe nigetha tumuhoere no tumuhoya hari ondura makini ati ainuka muci arotie kiroto kia mumakirie muno ati oni nyoka ikima private part yake akena nyokere umagari yumage na ciongo igiri na wengede na kiongo kimwe ciumire nyoka igiri imwe na ciongo igiri na kiongo kimwe ciume imwe kiura na wenge akimiuraga in fact immediately next day period cia kigioka kiuria nikikuo kia muhinyagiriria marahoma nyoka na nikituga ongere kumenya maundu maria ma compress so thie nginya iroto rirarota nigo kuone ora operation niki kabisa afu tuga fraud no kone ora operation na turirarega na tuga maundu macio mothe no nginya fraud hoero uguo nigetha tukino wakuru nigetha deliverance take place ri na bwana no nginya wigirwo guoko zwandi ni kuri hinya wa kwigirwo guoko faruthi na kwi mundu ta 10 mahandika wigirwo guoko fato menya no rakwigira guoko that's one thing na thini wa kwigirwo guoko ni kuri impartation na ngini gwete hena mundu moro nigirwo guoko na netona nginya Paulo agika uguo Biblia netona nginya Jesu agika uguo koguo kwigira moko ni Bible na Paulo ni erire Timotheo ndokana tengera kwigira mundu moko na ihenya that's one thing no kwi mundu taru ira ngehunjia tuna na miracle service ngeri ire ndigo nginya kinjira hena mundu mukunyi wa kiru anyititwo ni kindu kimunyititio uguo aigutakira mugucio uguo na kimugiyite akaigua ruo ruingi muno na nginya taicio nera iguaga ndauga amukiro honio mundu ucio hari arari arigwe kio atare mukunyi agucio uguo arajia kugaragara hari arari uti mundu amuigira guoko no ni ahutio ni that grace ya muhutia na Ngai aje kumukore hari so koguo no ukuru tegirirwo guoko ono hone gukire andu mekagwo deliverance roto-ini taru magathikiri kihutio kimagete kiuguo makaje korota nginya magitahika indo kiuma na thiro cio gathira so no igiro guoko na no ekwigiro guoko no fraud ri kuri ndo mwigiro moko makagwa na kwendu matagwaga ona kwengi maforce guoko gwa pio ona kwengi mategagwo na aga magaikio
Fara tugete riri kuiguru guko no kuwa thina. Sawa ngwiriga gutangario. Odiwe. Ya degi. Ate. Ai ko wali tangario. Guy. Oh yeah. Oh dire. And daina problem na kugwa muno na kira tuma gena problem na kugwa ri ni ngithoma Bible nigo dika no igwa dole mahoranaga na kugwa uri magothoma bakauga atire handu Jesu agwithirie mundu na maguo haria Jesu agwithirie mundu ri ona ti andu mari ahonoku thigari iria ciokite kumunyita ri acio ni uyu igicoka na thaikigwo ni turona ati icio ni ciagwire na ukirona andå arĩa encounter the presence of God akina Daniel akina John the presence ya Ngai ya haruru kari ko hĩndĩ ũigua nginya magũrũ maku mathira hinya tũrũ heaven is twarĩkana thĩinĩ kũhoya ona tũtirĩ mũndũ watũhoera ningĩ hoire hirũma ngigwo tu mwaki wa Ngai wĩrĩ mwĩrĩ wakwa piũ moko nĩ maritũhire piũ moko ngigwo ndingĩhota kũrũgama ndambire gũkoma hau ngigwo tu no nderire tu Ngai ngikoma hau aikohe hĩndĩ Ngai gũciri na njĩra nene it was that day na kwĩ the process ya Ngai yoka na njĩra nene mũno kĩgwo no wathira hinya no to nginya ũgwe ona no ũgwe mũthenya ũcio ndũgwe na tikuga atĩ ũrĩa ũgwĩte na mehia maingĩ mũno na ũrĩa watiga ũrũgamĩte atĩ ũrũgamĩte tondũ he kũgũmĩte baire baruthi he mũndũ ũngĩgwithio nĩ ndaimono baruthi nĩ kĩwa makio ũguo ũrandorwa nĩkĩ akĩrĩ guo he mũndũ ũngĩgwithio nĩ ndaimono tarĩu gũkĩrĩ andũ magwaga twĩ cukuru mũndũ akagwa mũbangĩte raini mwĩ parade akagwa tarĩu andũ arĩa magwa ntano wa kĩbaba rĩ nĩ ngĩigua magwithia aca that's the point andũ arĩa tuge nĩ possessed matarĩ honoku kana na mũndũ ahinywo nĩ maroho piũ maroho macio mangĩkĩmenya nĩ athiĩ kũhorwo mamũgwithie ĩni ona toro ũguo Jesu rĩ akĩrehirwo kana kagwaga na gakinya hau akĩgwa akĩanjia kũruta nginya roho ũyũ tikati agwithio nĩ presence ya Ngai daimono so he daimono igwithagia andũ na he kũgwa kũnene tondũ presence ya Ngai nĩ yoka waigua ndũrĩ na hinya waigua ndũngĩhota kũrũgama rĩngĩ wagwa andũ arĩa encounter that maigua nĩ magwa so andũ arĩa makenagio nĩ kuona andũ nĩ magwa ingĩ akaigua nake reke athigĩrĩrwo guo atige kũmakagio nĩ kũgwa bũrũri twambe tugĩte rĩrĩ kũgwa ti gũtuĩka delivered kũgwa ti gũtuĩka delivered kanjũkĩre rĩngĩ kũgwa ti gũtuĩka delivered bũrũri nĩ ndanahoera mũndũ tũngere tau nende heirwo andũ magwĩte magwa kĩbaba ũkamũhoera na ndanagwa no thĩna ũcio ũgathira no kahoera ũngĩ akagwa no kamba ũkamũhoera mathabarĩ ta 6 ĩtarĩ yathira na he mũndũ ũngĩmũhoera guo okĩra na ũkĩra na thĩna ũcio so kana no wagwa kana ndũnagwa Ngai nĩ akũraga mũndũ ũgwĩte no ũtagwĩte na ndũkanoboci kũgwa he ndũ wanjĩri ũngĩgwa ũkĩrĩ ũrĩa uma ona kĩũru nĩ ũru kwanja tarũ no ngĩgwa ũkĩ ũtihĩtio nĩ ũru kaba ũngĩrũgamire that is arafu na nikionaga nginya tu na ashers tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio no korwo he maroho maramu mathutha na mũhote kũmũhoera maroho macio mende kũmũconorithia one nginya nguo nĩ humbũkire na njĩra ĩtarĩ njega nĩkĩo tũkona ashers nĩkĩo tuga mũndũ ĩkorwo agwa handũ harĩa na gũtirĩ mũndũ ararĩria na ndena issue abatie mũhumbĩre harĩa ona oine kana he Ngai Ngai nĩ aramworeria oine kana hena cioneke ronio nĩ Ngai ndũmũtigie komete hau ndũtige nake no he mũndũ ũngĩ nĩ gwarĩhire bunjo ahũririe andũ rũkĩcio nĩ tofauti hecio nĩ tofauti kiwira hora andũ kuonana nĩ mũndũ magwa na matire maũndũ maingĩ no he ungĩma no fata mũndũ nyitere mũretio rumenyo ũcio barothi no korwo hena oppression he maroho maramuhinyagĩrĩria materendaga hoke na hĩndĩ oneka nĩ anjie kũhoka anjie kũhe funjo amũtikwĩka atĩ tondũ he mũtumia wagenire mũno anjĩrire we anjĩrire hoirwo deliverance Nigeria mũno atĩ kwĩ hĩndĩ ahoirwo deliverance agĩtahĩka thakame aitata kinya mũhunjia mwenyewe agĩkoma ngoma we ndagũtahĩka thakame rĩngĩ kabisa aigua kĩmũndũ kĩna thĩinĩ no na hoirwo kĩmũndũ kĩna thĩinĩ ataigua kĩambũrũka atĩ akaigua norete na thĩinĩ na thĩinĩ akaigua norete atĩ andũ arĩa moka kũmũnyita rĩ akameka ũguo makagwa tiwe magwithagia tene kĩmũndũ gĩkĩna thĩinĩ gĩtũma magwe one mũndũ ta ũcio kĩmwe ka deliverance rĩ ndũngĩthaka nake na nĩkĩo tuga nĩ ũru mũndũ gũkĩra mũndũ deliverance nyũmba agĩkĩnyitwo nĩ kĩmũndũ kĩu aita mwana waku
Borothi nginya umuthi ndi mundu muhoi muno no ndikagira deliverance nyumba we ni uwi ndi maratungane kanitha-ini niki muhota gwika deliverance yao kimundu kiu gike uguo mundu ucio ringi eke ate hau aje kamwirio mwikete te ona jikore ufujo kari muno especially kwa mundu initiated in the kingdom of darkness or ni mundu twikete agent is good to use wisdom Mana nyumba kwenda nginya tohio. ona ni kindu ga muhujia ndukana yuka deliverance dada atu wike tatu na spirit ya lasti katego siruta hau mwena ke hau ati father go kaigora gya maitho father go heka video karatu video karatu ndaka pasa di kandi rako ndire the pastor te arahwera mwiritu kimuritu reka akamuseduce the pastor kabaga tukaniro Futhi kwenda na thiko hera mwiritu karuta nguo ciothe Ndaririkana. Ndikageria thiko hera ni wike ndukariga ni urothi we mundu ona uri muhunjia uri no uri apostle uri mundu na no uri na mundu na uri na feelings so gogo no wega na menda ndatiga utira ugitikiria muhunjia ke gwakwe wike niki ona mwite wike niki kora mubangira atia niki kwaje ora mwitikiria wike atia kana thie kuhoerwa ati rumu tigo ndathie kuhoera rumu gutihoeragirwo Asa kwa ukomu. asa Mari adore ndite office no mumenye ingigwita office ndikirie kesi yaku twarira office oko ni muthanyite kanitha-ini muthanya deliverance kesi kaidi twari office oko tunariria ko kuna ndogeo haria kanitha-ini na no nginya oko na ndo kanitha-ini hari gwika kuri office ri twarie no thikirie kesi menye ndikuhera deliverance we gweterera tuthi haria mbere kana ngurute ha office hena ndoge tukona tukode wike tuthi haria ota-ini tuhoere handu hau no office mundu uthi no uthi kumuhera office Borothi au mana assignment gutumitwo athie fujo uge ni ramunyita kia hinya so gugu ni uru muno gwitagwo office we wike na ni deliverance na muhujia wike atawika kwa deliverance ira ithatu cio tuku muhujia ka deliverance ithatu cio tuku ni agwika na mutumia wake hau kana korwe na mundu rume ungi kana ki no ti we muri murike We aya njuga kugwa ne ku delivered. ate Mama Malaika. Auga kugwa we wagwa riu wewe no wa deliver. no wawire Wana wangauka. Riu ati ungira mundu handite ndaraguka menya ati ucio na twika deliver. Hari ari gwira ukamenya ba. Batimayo ni agwire. Batimayo siri ni agwire. Ndagwire Batimayo. That's the point. Ona toro uguo ona tora kiona ndu ingi muno marahoerwo in fact ndu ingi marahoerwo nginya ni Jesu ri ona foro ara mahoera matiagwire Riu deliverance kikanginya wi toro. tiga kinyo tigo uguo ana ikagwa deliverance to komenya ni deliverance kusa haya kada honire ni ogo ye muri muri wari kwa wathire ko ndumenyaga ona ndu ingi haya mahonire matagire mahonire matiure gai agwire deliverance kogo no ego menya tiriri no ugwe tado presence ya ginyoka na jirani na muno no ndukanefo sikugwa na ndukanefo sokugwa na to nginya ugwe na tuge ya Borothi na to nginya ndai muno te ciarie ona ikibatie kwaria ai ndathukia i Ndubati ucithikiriria cikiaria. kwaje ni uru Cirakwira ati ni uru kwaje ni gukuhenia. ini saitani kirfa maheni kwaje ona manage wake hama no ndi tuagira to cia Wagone guthikiriria mundu atwika deliver. no ona Borothi ndikona thina ndacithikagiriria i ogeni mko gapi ogeni ni na cithikagiriria Borothi ai Hedi toy. Hedi toy tokeni mko ngapi tokeni watano Gai. na tugetikia ni athira ni njikite uri kweneria ki ni njikite uguo ti uri tekite gutiri undu ikabo deliver uri tekite mai mavuga makoyana dada heana mai ai iki no meru da koria muthingi wa mai muthingi wa cumbi muthingi wa ndiru wathi utaheto kinya maguta matawa we uhure nyumba ati ndaimono irurirwo Uhumwakia nyumba. So ini shode yoga tere Borothi he maundu twikaga maundu mangi ore turathi na mbere tumenyete Bible ukona maundu macio uthi utigite kumeka ma my friend uko aka good road yes. Nagia spares ndira kumuthorea ngari athondekere akijira ari kwa ndugata murata witu witagwo Pastor Gitahi ndikana anjiria ari kesha ya 31st he kanyamu kamugia muno gakurite ndikane ha gutuire kane haha na ndiuri ekire
during that session hiyo ya gukihoyo ara acokire kuria rais eragwo ni mutumia hiya gathirire kuwa ndamenye deliverance igikika acokire gukora ni gathirire. That's the thing. Hiyo ndio tukacemania nake. Yes. Na tiaragirio horo maundu ma deliverance jure twaririe tu ni atwiruragira mwanju na rais ya atwirurira akija acokire gukora ni gathirire gakihera pio nakatwirika muthinitie. Taru ule kugatire the mimi deliverance comes kama ni merara after each and every fasting. Higo sio there. Ekawa deliverance yakomete. Hena oppression ige na oppression igi ona tigo uguo faruthi mugi kihoro ibada sadi na wage kohonera hau ohonera wakinya nyumba ohonera wakinya nyumba ona tigo uguo taru heke kana karehiro na kana na akona mana ngidura kana ko nigo ke deliverance yake ri kale ndakoraga kwa mandu ithatu kale kare hetu kinya getoro twahoire ngigwa kae ndirikanie ati kuma thira sana yokorokirite ngimera tina mwana ucio uguo ahokara dinasara wikinye matha mahoini na uguo kirire niki ni tando he undu ngai angenda kwigocithia na ndirugo ni tando ariri kwendu matura meru magate ndigwaga riu nie nginya kona unaona ni enda kwigocithia tando hakiri mundu gwanjiri nginya fosirwo tando andu othe mahone magwire aifoso tu ndio tara igwe ngi muno makiuga ya ni ndigigwa yugo ndu megwithagia ndigigwa risho tugana issue yakuga ndukugwa ni ndatora ni juga gugwa ni kwaja ndagwithirio ndi wike ngai mundu rahoera hatiri mundu ahoegera fa ni ndathia kuhoya ngihoya mwathani njihurie na roho mwathani njihurie na roho mwathani ngigwa rumirwa ritoha ngigwa tari ruhoro hurutana ngigwa ta mahuti mari kou uguo masiri mari kou ngigwa manje kuyo ni iguru makirigithani uguo tari kuhurutano ruho ngigwa riurite muno faruthi ndekorie njoe tu iguru ngigwa metha iguru urenda kuria gwete thi bioi na hati mundu hoire kuma hindi yo ndi ndahora na kugwa ringi ni kana ni uragwa kana nduragwa nyiri na issue nawe wagwa no sawa sawa wagwa ni issue yako tiko wagwa issue ni thina uthire in fact na ko hindi taru ando ni moe ando magikato taru itu tidaro cio kanitha-ini kwendu mukani unugire faruthi ni hoira ndo nugire na ndo ni mokire hona so he mundu kona difference ino ni wakati ni ufatara kulikarikana na difference ni gufata kumuthikiriria mundu cio ndatangatha undu cio no athira that authority daimono itithiaga ni tano wagwa ithiaga tano authority na tukinya handu gukorora the authority of a believer ofati ko ni mundu marako fati kumenya mada deliverance ni ati ofati aiko kwa mundu marako gio fati gwika atia to so theria ofati gwika atia aiko kuna kiundu ikira kugia ri ofati gwika atia eta na horo ofati gwika atia ni ati ofati gwika na ni ati ofati gwika owe koraga faruthi undu ungi wari na authority mandiko mugita haria kiugo kia muthamaki kiri hena hinya wa ngai ungi kiaria kiugo mwana ucio ni ahona taru mwana ni ndakura faruthi ndareheirwo ri wekete operation mugwanja ri na guku thutha waciari tutena na thutha na ona keto mugwanja neko mugwanja ahingurwo ri still akororo ugu kaneka ati kero gikauma okire na dire ndari muno na mera murire atia thithino cio no wathira ona tigo gwa ndie menye ni thino kore naguo ndio muno ni nda muri mwana cio ri thino cio no wathira thii tamaka thino cio no guthira thirire in fact mwana wa mbere kuhoera tai na private party faruthi ri ni ndia muhoire okire kanitha-ini turikitie deliverance kehoya oka turikitie ri akire homa mwategerete muno na ndere muno gu ko thathia office iti disco nyoga sai kanini akithira hoira mwana we kimura ni akitugujira kimura mami githirite ketie ngai no tikitie tu ndore mago mwana ucio wakuthie ogikinya mucie kemane kiaringika no ndinamenya ni thina urigio aikinya mucie akuri mwana wake akibreed he thondeka kiga ngai amuhe to nginya ogwe nigetha ukurwo no rugame ogwo no giagwe na dakorwo is about authority is about faith na muhunjio kono thikiriria ndokananga ni mundu ogwe asa Jesu mundu uri guko gwake kojete ogwo atake gwira mwire kunjora guoko ukihona ana guoko no kunjuke na thino cio thire so no hindi kugwa na tumbite kwedu mahora na kugwa ti mehia tiete no mehia maingi muno he kugwa mithemba iri he kugwa kwa maroho na he kugwa kwa presence ya ngai ukigwa no athie tu wekora tu hinya wa ngai tu no woka kigwa ginetu ndiaki gutanguria na thiumi ukigwa ukigwa gineu no wiyuririrwo pio no wiyuririrwo pio ginya ndura hotondu kurugama
kigwa kinya rurime toge no ukore uguo kigwa kinya ndohota undu ugekora mwenyewe no wathie mundu wa ndu wathikani na furuthi ukora ndo makomete ku mundu ucio no kurira ararira tu ayuririo tu no wega ona ndareta ndo mathina areta ndo wega wa Ngai ona tariwa na nyumba ugithia kuhoya kaigua ni uthii ni kaigua ti uguo ni thini hinya tu kahota tu no wega wa Ngai so ni ndingehorana na kugwa asa ndanagwa ni mwenyewe ndanahoera andu makagwa na ndanahoera andu makarugama na makagwa makahona na mundu akagwa na mundu gikona ne nganga na kuhona by the way na mundu gikarugama uguo na mundu cio ginya kahona is not about kugwa laki issue ni atiriri to ginya mugwithio to ginya mugwithio getha Ngai onekane wow rufa ruthire ake gutega akaundu ka mucio nigetha ndiki umuthi please hau getu gathie na mbere hindi wengi tuge atiriri he hindi Mordekai hindi mahinyiriirio muno ni Hamani na kira Esther thino Esther inya no githio thomene guthoma Esther inya kuma muharu wa 14 nginya 17 Mordekai akira Esther atiriri wakira daisi deliverance itu no yume kundu kungi kugo Mordekai ndakwira ati Esther atiriri we no we Ngai igite kanya kau nigetha urehe deliverance itu ni kuri andu Ngai ambaranagia ni tandu wa deliverance ya family ni kuri andu Ngai ambaranagia ni tandu deliverance ya kibiashara ukona mundu friend ambaranagia kibiashara agateithia andu yangi kibiashara Ngai no ambaranagia mundu mwathi America family ni methi America Ngai no ambaranagia mundu mwathi UK family of UK you may be the Esther of your family Mordekai ugire atiri tuthome hau tukiri gibaruthi tuthome hau ni hega tutige ke ati ni wega tugakimatige ningi riri athome ni ke tuthome ni hega Esterinya for mwaru wa inya Hĩndĩ ndungata cia Esteri cia airĩtu na cia arũme iria ciarĩ hakũre ciokire ikĩmũhe ũhoro ũkoniĩ Mordekai Esteri nĩ athĩnĩkire mũno akĩmũheanĩra nguo ehumbe arute ĩyo ya ikonia no Mordekai akĩrega gũcioya nake Esteri agĩtũmanĩra Hathaka umwe wa ndungata cia iria ciarĩ hakũre cia mũthamaki ũrĩa wahetwo wĩra wa kũmũtungatĩra ni kumenya nigukorwo ngiaga kwaria ihinda ta riri ni hau ongia kwaria ihinda koguo kwi andu Ngai ambaranagia nigetha mari ndaro wa family ati nigukorwo ngiaga kwaria ihinda ta riri kihonia na kuhonokio kwa Ayahudi ni ikoima handu hangi nigo reuga for if thou altogether hold thy peace or hold thy peace at this time then shall their enlargement and deliverance arise to the Jews from another place kugo to Esther Mordekai murega uigitwo hau nigetha we kwarama no kuri kana kuhonokio wa Israeli kuma kuriwe na ndaugo go ni tandu andu arĩa mekũragetĩrĩ ni no hoera family tu nigetha yahorwo kwi andu Ngai ambararagia nigetha ukuri wonekane through them Ngai no akomari ugie biashara ugie nduka nigetha andu akwa nyothe mambarario kaka ndona nginya family mundu mwaje kugura ngari mategie kugura ni ona kwaje gwako ukona Ngai no akohe grace tu wone no waka kwa nyuma aje gwaka tandu Ngai ambararagia andu ni tandu wa deliverance so kwiragwo Esther no kurehe deliverance na deliverance iria yari hore niki kwendo mamahinyagiriria to no korwo kihinyiririo ni mundu ukwandikite that's an oppression no me ndai muno no ihuthire mundu akuhinyiririe nigetha wendo gatithike na mbeca mundu ucio no kore Ngai ahuthire mundu ungi ugie na deliverance tandu Ngai no ahuthire o mundu o wothe he basi ngi kwenda guthoma na ihenya baruthi ni Samuel wa mbere 11 ani njega muno ni kwenda kumithoma Samuel wa mbere 11 muharu wa 13 Samuel wa mbere 11 muharu wa kenda kwenda muharu wa kenda ni hega muno Samuel wa mbere 11 muharu wa kenda niga atiriri nao makira andu acio matumitwo atiriri sorry irai andu acio a Jabeshi Gileadi atiri rucio ihinda riria riũa rigakorwo rihiuhite niguo mukahonokio tomorrow by the time the sun is hot you shall have deliverance mero rucio niguo mukahonokio reki hau riria andu acio matumitwo mathire ona rogo verse 13 nowe Saũlũ akiuga atiriri gutire mundu ona ukuragwo umuthi ni undu muthenya uyu Jehova ni ahonoketie Israeli no ahonokania koguo no neanaga deliverance ti mundu
nĩ Ngai. No hũthagĩra mu no hũthĩru haha nĩ Saũlũ no waneana deliverance nĩ Ngai. So Jesũ we mwenyewe niwe deliverance yitũ no hũthagĩra andũ nĩgetha ũkinyĩrwo Ngai anointaga andũ na grace tofauti. Kwĩ mũndũ ũhetwo grace ya kũhoera andũ arĩa matathiaga. Kwĩ mũndũ ũhetwo kũhoera grace ya andũ arĩa mena diabetes. Kwĩ mũndũ ũhetwo grace ya kũhoera andũ arĩa matonaga. No andũ acio othe matihanaine, o mũndũ grace yake. Na ikondo hetwo grace ĩyo ndũkemene. Tũĩ kondo barothi ndagĩtarĩ wa maitho rĩ. Tigana wa magego. Aiko ũwe na thĩna wa magego rĩ. Reke thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa magego. Simple. Aiko nĩ thĩna wa maitho rĩ. Tiko mũndũ na thĩna wa maitho. O mũndũ na grace yake. No thĩna nĩ rĩrĩ. Barothi nĩ kwenda gwĩtwara nginya grace tũtarĩ. Nĩ ndire forcereria grace na nĩkĩo andũ magĩthiĩ kwa ngoma kũgĩra mahinya. Tondũ ndĩrenda kuoneke atĩ nĩ ndĩrathiĩ gatamba ya andũ makagwa. Ndakũrĩha maguta mageragwo haha kĩrĩa makũgithania. Haha nginya kĩrĩa Isiri. Na taũni. Awe no wekete pesa mũno nyingĩ mũno nĩ ũĩ. Bathi nginya taũni. Wahaka hau ũguo na wahaka guoko ũguo. Andũ weka ũguo. Andũ mageka atĩ. Andũ makagwa mũno. Nĩ ũkũroka kũhaka itĩ. Kwaka baitha kwaka githĩ. Waikarĩra kũu ndũkoima. Kawaria. Kũrija gwĩriki gari na mũndũ nĩmamũkire piũ no ndigwa gũthiĩ. Ũkona mũndũ ũyũ piũ. Kĩũndũ kĩrĩa mekĩtwo na ndakiuma. No nginya ũmenye. Wemenyerere wega mũno. Ndũkahingĩcwo. No deliverance yekuo. Na nĩgakuonia hĩndĩ wege. Ndoka haha. Ũrĩa ũbatiĩ kwandaga deliverance. Tuge nĩ ũhinyĩrĩirio. Nĩgakuonia maroho gatha na mĩthemba ya deliverance ũrĩa ũbatiĩ ku understand na thĩinĩ wa dimensions ciothe rĩ ũbatiĩ kũmenya atĩa. Maũndũ mothe nĩho ũbatiĩ kũruta. Nĩho ũtabatiĩ kũruta. Exactly. Nĩho ũbatiĩ kũruta no. Nĩho ũbatiĩ kũhingĩra. Nĩho ũtabatiĩ kũhingĩra. Maho matanga kontaru Bible rĩ. He thĩinĩ wa mariko mũgĩte atĩrĩrĩ. He kana kamwe. Na kana kau kamwe rĩ karĩ na roho wa kwĩkwaria. Jesũ akĩngata daimono ĩtaragia. Nĩguo ti mũno ataragia. Nĩ daimono ũrĩa akahinyagĩrĩria nĩwe ĩtaragia. Akĩngata daimono ĩtaragia. So koguo Satan no kũhinyĩrĩria na daimono ĩtararia. Tiguo ũtaragia, nĩ daimono ĩtaragia. No yauma kuisha. Haya, tũgũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ tũkĩrĩ na session kangĩ haha. Na reverend party yako nĩkĩo nyendaga akorwo ho. No reke nyambe koguo nĩtũkũhoya maybe I think ukuona atĩa kana twĩke atĩ tũmbe tumeke atĩ tũmahoere tũgĩthiĩ na kĩrĩa tũkange mũndũ agĩa guoya kana tũmbe tũmahoere tũcoke tũingĩre the next session nĩgetha ona ngĩkĩmera marute offering makorwo makĩhoerwo ĩni tondũ tũroigire kĩhunjio gĩothe nĩ kĩrĩrĩkagĩa na offering tondũ ingĩ mahotaga kũrutĩra offering handũ ta haha andũ ingĩ matirĩ makanitha andũ ingĩ me diaspora angĩ me kũrĩa gaf matirĩ handũ mangĩhota gwĩka atĩ na andũ aitari mũgeithĩke maroigire atĩ ndimatambũraga kũrĩa Rome nĩ kũrika he andũ manjĩrĩkire message yugo by the way na nĩma ndio yao nĩ mariganagĩra kaingĩ mũno kũrĩa Italy Rome msalimike sana tũrũmagĩrĩra ingĩ mũno but reke tũhoe tũtĩkĩrie Ngai nĩaroneka tondũ topic ĩno nĩ kĩrĩa koguo tutikwenda tũhoe topic nĩ sensitive mũno tũtĩkĩrie Ngai na tũgĩthiĩ na mbere na tũtirĩkĩtie session no tũgũthiĩ na mbere no reke twambe tũhoe aiko he ũndũ ũrakũhinyĩrĩria kana nĩ biacara yaku uigaga ndĩthia na mbere kana thaa ici hena maroho mahinyĩrĩria nginya mwĩrĩ waku ona meciria maku nĩ mohe ona kana ciana ciaku cingĩra gĩthomo ikora maũndũ ma mothe tũthikĩrĩrie Ngai ingĩre gatagatĩ na onekane neke maũndũ manene mothe nĩ tũragũtĩa nĩ tandũ wa tha ciaku aya mũthamaki nĩ ũmendete nĩ ũmeciragia ndandĩkĩre ũndũ ũyũ ũmwe maroho mothe marahinyĩrĩria andũ ene ndamaingata mothe marahinyĩrĩria nyũmba ici mothe marahinyĩrĩria ciana mothe marahinyĩrĩria andũ othe metanĩtio naho mwathani in the name of the Lord Jesus Christ ndaingata maroho macio mothe ndakania mwaki wa kũri nyũmba-inĩ ciao arĩa marigwo maroho marathiĩ nyũmba-inĩ ciao arĩa mũthamaki maroho mathiĩ nginya mĩrĩ-inĩ yao arĩa maroho mũthamaki manyitĩte nginya matũ mao arĩa mũthamaki matarahota kwaria wega arĩa mũthamaki matarahota kuhuria wega arĩa mũthamaki matarahota kuona wega ndaria mwaki wa kũri rĩu ndaria mwaki wa kũri rĩu in the name of Jesus Christ arĩa ngothi ciao inyitĩtwo arĩa magũrũ mao maimbĩte arĩa mũthamaki nda ciao cimbĩte arĩa mũthamaki mena tumor arĩa mũthamaki mena fibroids farapa tobegete magusha darire kata baroze tatanda risho badato magata mazata rupi shati badodo gahaza rama magashu magato kozaya datua gasio ciothe
oh demonic covenants Father ndacituaga mwathani aya mana korwo magitwarwo iria-ini aya mana korwo makinyuithio thakame aya magwa gibaba mwathani ndaingata gibaba riu nindakirega nindakeingata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rira ria muthamaki ndacenjia kuria guothe mari kana nyumba-ini kana ni ngari-ini mwathani reke mamukire ihutia riaku reke mamukire ukuri waku kana biacara-ini ndaria mwaki waku Jehova kiria gikio reke megwatire maroho managirie megwatire kiria gikiao maroho manenda kumahinyiriria maroho manenda kumaikarira maroho mananyita migongo yao mwathani ndaria kiama in the name of Jesus Christ mwathani go paralyze matigo paralyze ndaingata nginya stroke oh God ndaingata goita thiini wa ritwa Jesu Kristo ironda itarathira ironda iraragera miri-ini nindacingata kuma mothe ndacingata mwathani ndaria ihutia riaku ndaria ukuri waku aria meguku Kenya aria menja wa Kenya mwathani kuma mothe matikugiika ringi mirimu yothe tamenya kuri hana nindamirega diabetes nindamirega ndakanja asthma mwathani ndakanja arthritis in Jesus mighty name aosasi ndacingata growth ciothe cithi wa miri nindacirega aya no mahutie kuria njuire takuraga ndariria njuire ria njie gukura aria marabatara magego meru mamukire magego meru tondu we no uheanaga mwathani aria marabatara higo njeru mamukire aria marabatara guthii operation ndatangatha muthamaki no maririkana aria marahinyagirio ni maroho mwathani na mathiri ndatangatha mathiri mane mathira aria maraigagirwo nduma mathira barabara-ini makigwo mekiritwo gitambaya mutwe mwathani ndaingata kiundu kiu aya no monekane no maririkana na maundu no message ya baba maundu mone message ya mwathani aria muthamaki manyititwo mbaru ciao mwathani mbaru icio ni ciahona mbaru icio ni ciahona mbaru icio ni ciahona mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria matahota kwihanda na gukira reke mamukire hinya wa gukira haria mari reke mamukire hinya wa gukira haria mari aria maitagwo tuko matigwitwo tuko aria muthamaki mageragia mwathani ona kuhika makeremo ni kuhika aria mageragia kuiga ihiko igathira reke kihiko kiu kirugame reke hotani wonekane mwathani aya mena kambuni ndahoera kambuni ciao aya muthamaki Jehova mena indo cio mawira macio mothe marugumino haha marotherema oro mahotanira aria maraka aria maragura migunda marikie nginya mbeca tondu muthamaki ni wekerera ni uhotanaga na no waigua thiini wa ritwa Jesu Kristo ndahoya ona ndetikia Amen. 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 Wow, thank you muno makiria na tondu kiuma ibada na beno ngugwikirira hau no urute offering nayo na beno ngugwikirira hau no urute offering nayo ni namba ya Reverend Kefas na koguo niyo ngugwikirira hau good aya wina hau ni ngugupinira na nigetha we mwitekirie kuruta na ungifatara na mbere no uhuthire kuria kiuria kingi o giothe niguonete andu maroria directions cia kanitha niguonete andu maroria thiko cia deliverance na mbere ndekira hau no mihuthire ne ya Reverend Kefas kuruta offering ni undu wa igongona riri tu maria muthenya wa umuthi na ona kiurio giothe ungifatara kana ona Thanksgiving or any other thing that you would wish kwaria na Reverend no wike kwetukira na beo na Ngai witu ni gukurathima. Yes, so tukoma wikirie ndagika imwe tuyugue ndumiriri imwe ya kiwonjoria and of course tucoke tugicokererie na Grishon Nancy meguku na muthuri witu Mr. Maino wake na by the way na last week ni atumire ciringi 4,000 aya ni atumire 4,000 wow, that's good. Murathime muno makiria wow. Eni tuoka kurikiriria by the way na Grishon na Nancy yes. Tondu ngwiciria kuma haru ni uhiki tige no Saturday ni wengi area gi koguo niyo session ya mwisho na haha riera-ini na koguo tukugua ndumiriri imwe ya kiwonjoria na hiyo rwimbo ifungo igire nigetha makoro makiingira. Thank you. Miami Gardens Matu ni project kirorerwa iri thiini wa Matu tauni-ini itagwo Kisauni. Ni project e kilomita 3.5 kuma Rami-ini na e shopping center ya Kisauni. Project ino irigainie na kanitha wa Redeemed Gospel, dispensary ya Kisauni, udumwe na high school ya Kisauni. Mugunda uyu wi thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church uria wi Kisauni town. Mugunda uyu tutinitie broti cia 50 by 100 na kwina mai ma tap, thitima ona indo iria ciothe ucaragia hindi urenda handu ungiikara. Mugunda uyu turendia ciringi 250 cash
installment ni 280 no rute deposit ya 50 fata ni icio ingi ukorwo rihite by mieri 3 ni kundu kwega na kuhorerwa guikara na kundu kurakura na ihenya mugunda wina title deed na thogora ucio ni inclusive of title deed ririkana twina Daya Miami VIP Club iria wona wagura brotinya uragia na mweke wa kuheo broti ya 5 free ungenda kwigurira broti guku twaririe kuhatukira 0798 008 008 0798 008 008. Wow, welcome back. Nitwacokereria ringi na twina ndungata cigana ona cia gitu join twiru giki ni kigongona na andu othe magikaragira haha ona mundu okite atari ndungata ima hae ndungata. Yes, so karibu once again na twina Mr. Maina ni akorwo aingira na twina Grishon na Nancy na good Andy ugo niguo mageithanagia once again. Good. Ni mageithania. Icio nicio ngeithi. Mr. Maina. Maina ni horo cio Maina amarerani. Ora mutuganira. Athira ganga. Acha, Lucia yari ni uguo. Riu ri. Uga to kwatukania no kwa gitaura. Niwe. Tegiria diriri neme nditana katuma na gikaro na oguku nona Florence witu wa reception umwe na hinde ritu muno itu ruri ndimurije ndirurie Grishon riu mundu tuiga nona none kabidi andike kwa ndega na marega ne umenye githungu kiria mathomithio githungu kigiru ati kiega kuri githungu ugu githungu giandika gikunyita ituma na hinde ritu none twikira meeting na yarika nao aya Adu arona haha ona mena skills cia iguru uguo cia kuhanda drone na machine ici mekurura na gugu tondu maundu mara mothe moy he kaundu matowe riu gweci tukurehe mwarimu wa guthomithia sign language athomithia riera-ini nigetha ona ithuĩ tuthomere ho na no egututeithio handu ndoni gukeranga ndoni meko uguo niguo na tigirigana wega no ni uri okaundu ugithomete hihi we no thia ngithoma gukahora tondu ni kaundu karu guthomete hihi ka sign language itataka urigo tani ni ndamera kiria kangiru kangi ndamenyete last time no karirikana kariganire heka gutafundithia andu kimenya ni ndi uri gwacokire gukiriganira guci ntu kaundu tareko muthenya ri no uthi uguriganire no riu ni tugwithie tugithomete okahora tutariu gikorwo wi thina-ini ri ucemani na mundu take ni wenda guteithie ri ukimwira ati ndu handu ungiandika na ndoyo kuguteithia ni wi hakuhi kiugio othe matinaigua kindu mama mareke nguire kiu kihunjio kiuma fire no mnyani kiuma vestri ai niko umuthi moka haha utira sign language interpreter tondu ndigubatara ati matire makiinterpretero maundu maingi ni moyo uguo no tukwenda wa mbere tucokie ngatho sure ni tondu iguru ria maundu mothe ni Ngai ni akoretwo ari mwega hari ithui na Ngai ni amagiriire tondu nera huthiria ihinda riri ni undu wao na ngeri uguo Kevin ni ubataire kunjira tukinyirie ha ithabu riria twikire nigetha tuima ha actually no uhiki utigacemania na uringi haha ngwicia no uhiki nyumba ni tuonire nyumba ni turihite ndeci nyumba igabi gufurnish ruciu na joki ngatho tondu hari mushirika waku uratuheire carpet wow shirika waku ti oru na ni muiritu na tondu muiritu ucio ndamenda na mundu are connectire na mwathani kihiko giki wow are connectire na Gracio yes na Gracio na carpet na na blender na iguire Thursday tukiuga ni turacibatara wow no haha Kombarok na aciari ake tondu ni andu mendete Ngai mageithike muno makiria mageithike muno na magitomukira wega twina Kevin na tukirugu mutio mutanyuite na mukaria riu akire hinda rega muno ucio ni mundu munini no hena kaundu extra ni mundu munini no nyendeka ni ohiga ni amenya maundu ni amenya kwa maguta ni mayari
no nginya kuona no nginya ngona na magutaini maya sure na ngwirago na nyamburario magutaini madio no uciaga ikaga omenya ona wicio na ndio noyo ona ndio gutimuhiku tokorwa hika riu ningi ni akora tondu riu ri wamenya no nginya rumire ale muthuri ke ngwire nuona rire reverendia tariho na pasta gauya atari twathi mugunda-ini icio uheagira mugunda-ini icio kahera mugunda-ini icio tu mugunda-ini icio no ni ndacokire kumenya rita riu anyambura ni acirika na kutu 2013 ndio macio mothe igua reverendia kiaria anyambura ni amoya monaga ni amoya mwenyewe andu magitethikiririe ingigwa no riu ni ndonire mucirika aumite riu koguo ri no ngwiciria aumire ni gwe muthamaga location kuria muraikara ngwiciria gabia gakiaga na still ari cukuru by then also cinyuri heraga mugunda-ini so karibu sana keke gona na Thanksgiving ya akirigwo ndona hena riri he handu he nioye no atwaga ndaririkanaga kiria na ndekire mthanyitire muhunjia wao ngimukuhiriria na Thanksgiving yako sawa niko tiri kindu kiega tariri tondu ni nda niguo twamenya ni nda reverend ni toyo uguo koguo riu ona turahunjia radio ni na kuri ono amenya no ndaranjira ajokire kunjira baadaye no ni atigagira ndagacukwo method iria agithie nayo tondu ari kiohiki no rege nguire una kubanga uhiki ni ndari one kiongo nito igara ha meeting no meru ni turathie kugukigura indo cia nyumba na ki we nduga ni ndioi nduteketio hiki amenye kubanga uhiki tika nduga huthu kogu akorwo igani uhiki wa kiharo invest no hiki ithu turaheago mbeca ni andu no uraturia kiongo yuri utai na mbia actually ona kiria kiagerire riri no na experience ira wagia na kubanga uhiki uyu riu waku ni kuwika nywe yes wakurinywe amaradi uri so karibuni sana maraigua karibuni sana muriega karibuni sana dikani kumera atige jidona kini haiduru gaini mwohokeku kama horere hau o ni Nancy ndake hikyo ni Jabeno Jabeno ni akuria mathioya na kuri tukagana gakuria naikuru mathio yako niti kadelu ni kama sheria kani ku niziwe ndo ndio wega no ndeciria no ni area icio we tungiamenya na mundu ucio we we wa mathioya ini riu ningi wagweta kama sheria ningi riu ni mucie biu koguo muraitura rimwe ni kama sheria so kama sheria yes so kama sheria taigwe aigua connection yore thiaga okay uno uthi handu turania cucu wanyu ri kwa mukore muri amwe ukore cucu wanyu na tata witu ri ni amwe rukai mara gikiro hiki hao Saint Cathedral okay turari horo wa mweri 18 June kogua tiga Saturday no Saturday ri agi sure na thegio tondu ni ukoretwo giparticipate thiini wa ndoyo reverend wa henire thuti ya mungu uyu na nijetekia ni agoko hiki hiyo tigithiro hiki ndiagoka uyu na kero gakuwa muhiki muhiki gakuwa no gakuwa muhiki ni na ndia tigiro na thutha services icio thiria tukaheana cia video na photography dira marihio na nduru na no inya muicio cia goro no ndamaheire free koguo na tugakorwo tukimemerekia kuria mwana kia gakorwo kuria igongora rigakorwo nikuo setup itu igakorwo no ni kuri na live igire igakorwo igikirwo mainstream-ini koguo mainstream itu gakorwo imwe no kiria kirathie na mbere kwa mwanake ni turona na kiria kirathie na mbere kwa muiritu ni turona o tukionaga mehariria maria me kanitha-ini at the same time koguo tugakorwo na live ithatu irathie na mbere thiini wa stream koguo gutire episode turenda ikora thiini wa maundu maria mothe makoma magikika nginya barabara twina bouncers iria ikahingura bara nigetha andu no igwa turakiraniria Nairobi koguo no nginya barabara itherio na orocio gakorwo ri mwega ni muthenya munene na riu thiini wa process ito ya kugura indo tugwika mathabu na team yakwa haha na twina deficit ya ngiri 100
tuna deficit ya ngiri igana rimwe tienda kumagurira tuindo uguo tondu ni andu mehi before monete wira na kiri mundu ikiga ni agure kindu ni eguikara na amenya riu andu marikani uhiki wathira niguo andu makwehagirira irona koguo ri turona twina deficit ya shiringi ngiri igana rimwe iria ngwendaga korwo no kuhotekeke tuciona muthenya wa umuthi nigetha indo icio cirathie kuguru immediately toima haha nyumba furniture next week the final touches nigetha uhiki ugikwo na ndarugamire ithenya riu ni undu wa mwanake uyu tondu ndingiendiria agere ona ko ndageria shortcut nie ndingiendiria agere shortcut na niendete uhiki in the name of ndari na mbeca kio nikio gatumire ndugame ithenya-ini yes koguo ri ohoro ucio ni mwega rikoguo turatwina deficit ya shiringi ngiri igana rimwe na nigetha hote kuriricia andu aya riu ohoro ucio korwo ri mwega na Ngai ni agukimurathima yes na mbere ya kuhuthirwo na gwiciria Kevin nguheo thimu wengi nigetha any of the two numbers no ihuthike no meanwhile mundu no ahuthire namba ino ngumwikirira haha na kiria gigutigara let me clarify this kiria gigutigara ndina taru mbeca iria turariha mwaka mugima turashikira account ini ya Grishon na notify ni cia kuriha rent for a whole year tondu turonire twahota guthicokera ringi uga atia nitwathire mbeca cia kumarihira rent mwaka mugima riu turarihire mweri umwe na deposit turacoka icio ingi ni mwikirire account he so responsible taru mbeca ira tumirwo thimu ire ndari ahuthira ona ngitio ni mundu ugaga uria baruthi riu ri kire kiratumire twage kuriha mwaka mugima ri tucige account ini we erihagirio mweri umwe ri ni tondu turorete ithurano nobody can predict mundu agathige cagi hinda rigana atia kana ki mundu turaroria tuiganona no uthio kore ku twa gutwara ni mundu era gukwina mai waco gakora gutie na mai baadaye no wende guthama na ni urihire mwaka mugima ndona ningi ni thina kugu kabaci account ini no wari irihagira tondu ramenya ni cia wira uriku gukira ati tuthie tukurihire ucoke ugakora ringi gutire mai kana thitima ni ciora mweri mugima so no ni ku have to move nigetha gutire mundu gakuria kiuria so enda gwikira namba iria ikuhuthirwo gukorwo igikagwo 0712 80 90 89 good 0712 80 90 89 iyo niyo namba na ndecirio muthi niguo tura finalize kiu kingi gigukorwo gigitumwo after maundu macio ni iheo ciao ndu mundu no atume anything kuma hau yeta kiheo kiao na ona kiri ciothe igatumwo muthenya wa hiki gakwo ciri heo ciao ku keke githe gutiga ikorwo account ini ya Grishon iria mari huthagira waka muiria tumwetheire wira tondora ni na Simon Kabu tugushugurika horo wigie gucaria wira na Ngai ni akumurathima njokie ngatho muno makiria kuri andu aria maheanite kuri andu aria matumite kuma hindi atobeirie thabari no o muthenya wa mbere may God bless you so much ni mutuhuthiirie maundu maingi muno makiria na Ngai wa moyo murathima na ona inyu mungigakorwo mwina undu urabatara go facilitate Ngai agatuma andu ma facilitate maundu manyu Ngai akaingirira undu ini ucio koguo na be ndekira i hau na Ngai ni akumurathima turabatara ngiri igana rimwe tungiciona na ihenya na ndagika 10 no ngene ni tondu ni kurikiriria turarikiriria thabari no korwo ni muthenya waku wa mbere wa kumwona andu ayo ngura mona haha matiaragia na matiguaga mahuthagira sign language mwana kio ni abataire gwika uhiki na ni ari agere shortcut ni undu wa kwaga mbeca na tukiona tondu uhiki ni special muno tuge chip in nigetha tumekiri uhiki ngimarugamirira nigetha undu ucio korwo gikika na nituonete Ngai na njira nene muno makiri ni ndetikire na ngira mamu wao tiga guaya ndina mohiki ni ugwikika ona mutari na ndururu I'm telling you andu aria merutire ni ngi muno makiri ndio ndio nginya aria maraheana ngari cia gugathie muthenya ucio koko na mundu rutira ngari yake oguo tugacokia ngatho nyingi muno makiria may God bless every person uhuthikite thiini wa ndu uyu nginya arata yakwa me haha na thengio ni arata na ni wega ukarora arata aria winao ni arata akwa matinguithagia utokoretio ni Mr. Maina habiriria muthuri ureke ngwire woi barothi yuri muthuri no amagegania na Ngai akona na nguci nikio Ngai ataguteaga ngoni riu atugi Ngai ni atwaranaga na muthuri muno ndikiuga muno no atwaranaga na Ngai no Ngai ni atwaranaga nake orera brother horera au ndendete kurutirwo wi horera umeya atiriri ni na obi tuikariko tureka uhiki no nyureka uhiki
na ilikuwa kwendele ko hiki koguo ri riu menya nona igongona mundu ucio mothe wikite nyundu hiki uyu ngai arokuona atume nayo hiki waku kinyanire no gacire makiria urikana hindi twagwetete uguo mundu makiuga wa nyambura ndoi koguo umwe wa muhindira maundu asa he mundu ugire atiri ndagure farod mire ndawe ko hiki mundu makiuga atiri aya na gonia nyuma ya mucere ne ngaro no tondu mundu wanire gonia nyuma ya mucere no menya no tondu ko hiki reka tuke kaundu kahuthu na ihenya ni tondu maira ma ni muturutaga turuta maira ma ngai niguo ugani ngirigana rimwe no wina cio ngirigana rimwe tuhingire uhoro uyu ngirigana rimwe kende meti wone magiciruta oro riu yes no wina ngirigana rimwe uhiki tuko turikite mibango yagu he mundu uri atiriri gasi itakufikia aje ya Nancy niko umoja Margaret tone madona yeto Margaret Jerry oka inbox ya one of my numbers iria heanite live twaraniria nigera tumenye uria gutukijira and may God bless you so much na Kevin ngureherwo ka list ka kaido iria cia pledgeitwo ona ko nigwenda ka nguhererie Penina Benjamin have sent my pledge for 10k rent and 5k support the wedding. Thank you so much. Thank you. Ni fa thire riri ndo mundu mwe twina ngirigana rimwe tuko turikiti horo ucio mundu mwe twina ngirigana mundu mwe twina ngirigana rimwe tuko turikiti horo ucio na ndagiaga we ndagiaga o mwe tu ni ndira ndwiri ndo mwe twina ngirigana rimwe tu o mwe tu wina ngirigana rimwe tu tuhinge horo uyu nereme na 50 tuko ndo mwe o mwe tu mwe wala mundu mwe sawa haya auge atiriri ni uhoro ucio wohiki ndahinga ngirigana rimwe tu peke yake 100,000 haya yes na thank you kuri ale marathi na mbere na gutuma ni mathina mbere gutuma tuma ciringi 500 ngiri ni atumwo ni Susan Esther ni atuma ciringi 500 Penina ndagiikia iria pledgete 10 na coka ongerera ngiri 5 cia muthenya wa umuthi koguo muthenya wa umuthi tugigitua gwitara twina ngiri 7 so far haha 7,000 so far. Thank you so much. We need to girigana. We already girigana. You need to mudu kuta shiriki girigana. 100,000. 100,000. Omwetu adeke haugi atiriri. Nietekera kurugamira uhigisho balance yo ashiriki girigana rimwe. Nero hatuko wa mudu mwetu. Omwetu. Haya. Ndio tu mtu higiriye by the way. Uri mtu higiriye ona. Yes. Haya gina madina mbere na kuruta na bane 0712 80 90 89 0712 80 90 89 Haya naitisha 1,000 ukigomesta nataka 1,000 fire ziko cia thini wao we ndera girigana rimwe tuko turikiti horo wiki 100,000 tuko turikiti horo wiki yes haya kwina andu mararigwa atiri tukire jikare thi neane dikaneane girigana tu na ni Mr. Maina ugakiuga kiutinie ni ndete tifaro thiwe tutio ena reciria ririku girigana rimwe tutio ena reciria ririku ano kwa mutume ni igana rimwe tu o tuthia na mbere na kwira guti mundu turahingiriria ni tukwenda mundu umwe agie na urume piu aroge muge nie igana ndare ruta na tivile hindio tuko bila wakobithia ati nyo wacokerio wona waruta ri umeti mundu wakobithia ati nyo gacoko ndairu ucio we umenye waruta ni acithi mibango ini ohiki yes ndume na meciria maingi aya uti mundu na girigana to hikio wona mundu na girigana just one person hikio horo na arenge madina mbere na kuruta na arenge madina mbere na kuruta sorry arenge madina mbere na kuruta na buy house 0712 80 90 89 0712 80 90 89 omwetu wa girigana just one person omwetu wa girigana uruga maundu mara ohego kigeranio kia riri na mundu uramenya niki kwero kuruto icio kana ni atia gugucoka guthie koguo ni mundu ari wati dina rio
na nyoro ngo bimu winario na ndio kule ndo maambia nginya gweka mathafu akona Mr. Mainari muya akekwire nona ko ngoro ni kamurango haha eka ngihingurwo marona ni kiuco marona ni kigethine riu magire gukahingura riu to nuona macokire kwirira thutha wa maridi kuria hindi igongona renda ya pwani nginya muthi kule ndo matai mahona ironda cia kwirira mundu agirigire ya mundu agiri wagire ina iwe atari nimekumbuka story ya 2K maridi riu ndiko tugerega cira kau tondu he mundu turuga atiriri ithu turenda mundu mwetu o mwetu aciriki ngirigana rimwe just one person na tithire na tiguko tukobithia tukobithia acha just one person yes o mwetu o mwetu peke yake riu naona kwaga ri wona kwaga tukiuma hano nginya tukorwo turikitie horo ucio nigwa yes tukiuma hano nginya tukorwo turikitie tutikuma haha tukimenyaga tuhiki ndugwiko tukuma tukimenyaga uhiki ni ugwiko yes arenge mathina mbere na gutuma ko tukira 0712 80 90 89 turuga istigaita girigana rimwe cia maundu maria pending maria no nginya turikiririe nigetha indo iria ciothe turenda cifanish nyumba ya andu aya cikorwo ci tayari hemuruga atiri atira twangambali photo wanu YouTube ate wishi niko Kenya ni gempe ukina njira nyingi muno njira ni nyingi yeni ukina njira nyingi yes ni mingi yes riu mama arigwa atiriri riu igana rimwe igana Monica ruga ate atuma kindu gia kwama nigiguka Monica Monica niguka no nginya ikinye no nginya giuke ate wishi yangu iko kwa simu by the way tareke jugira haha tutiruga ate igana riu tume haha ndake eno no turenda upromise atiriri igana riu riho ina ni gutuma muda ko gatira ya gutuma tondu riri dina cio thimu ine rira ine ndi hana ndigota gutuma tondu twire atiriri we ta ni igana riu rimwe na ni gutuma ndo maandika maundu maratuma na nyambe gutheka riu tondu ri mimi naona kuna ploti mahali wapi ploti betoka wapi mundu ni yetekie ngacirute yemi mundu ni yetekie na arute ono ko ndura cituma hatha ici no cituma baadaye itu tondu twire atiriri no menye ti ati ningi watuma ri ati wa ko ploti ningi wa gutuma ati wira ni wa gutuma wa ko ploti ningi wa gutuma acha heana na witikio after tutirauga ati ti ploti turendia by the way kogo mundu ndaga yeyo cira atiriri turari horo wa ploti itu turauga mundu kuheana cira igana rimwe ahea actually tithi faru tithi urahasha tithi urahe 100k izo ti faru urahe tire ka vazo na tithi urahe Jacinda gatho kwa am ready rekia statement you are ready for what yaku kwa yes gutuma igana riri mwe yes kwa ende gutuma igana riri already ne kwerwo Beth no I will bless them with the 100k thank you good Beth no sio Beth yoka inbox yakwa kana Beth ya datu kwa Virginia Beth na kuheana girigana ono gizo tiarekia sio story meisha tutinarekia ritwa ria Beth ugo tukwa Beth gutie mundu amene Beth tunagota ni Beth gutie Beth naigi tugota Beth umwe ni oiga yes torekio horo cio atiriri ndake Jacinda arakiwa enda gutuma ni twahinga muhango ucio ni twahinga haro gucia twako twahinga muhango ucio ni twahinga tukugite mundu umwe tugite mundu umwe tu ine baris ni hindi ya ati ziko banka aki na wana chance njega tu mwa mbere kwa hiya maraika uguo njukira njukira nditikira nditikira yes kwa bwari na thank you muno my friend witagwo Eva ndikugweta maritwa mothe ndenda magwetwo mothe netuma ngiri nyanya my friend gwetwo mo ndikore kuma ni kwa meti netuma ngiri 10 may God bless you so much na kiria giothe gigutigara andu a Ngai nona tha ici tondu ni turikitie mahuthiro maitu mothe magutigarite icio deficit ya 101 kiu kingi giothe gigutigara ndirekira account ya muthuri uyu nikio maririaga mundu wothe ukenda guka hihi na kanyamu muthenya wa uhiki nitugekira namba hindi yo hiki kiria giothe gigatumwo tondu nyumba ni rihitwo mwaka mugima nikio maririaga nginya tuone wira wa muthuri uyu tondu njui Ngai ni aguteithia na wira ni ukuoneka na kungigituika gutikuoneka na wira tugetha uria tukamaigira biashara mwige biashara mekwenda tukamaigira biashara good
Riko guo horo cio kai wana wagithira oguo i. Ocio twarikia. Ocio wathira ũguo. Ocio wathira ũguo. Ĩ. Ithuĩ ni bethi kugo haria waruta indo icio. Ngai arongerera nyingĩ. Amen. Atikanage. Amen. Mũrathime. Thank you so much Beth. Yes. Good. Rĩu rĩ horo cio wa mwana ũcio nĩ twarikia. Koguo Barothi reke atiriri tukugitwo mundu umwe na ndona mambia guka ingi marenda kuga nimekwenda gutuma murango ucio ni twahinga murango ucio twahinga tukwenda wa mundu umwe tu peke yake o umwe tu peke yake just one person na ne aheana acio ngi no macangire mwana uyu ungi no mathie na mbere na guikia tondu ni tuiga kiria kiratigara ni giguikio akaunti-ini yaya ya kuriaga bethi icio tithire wa he athuri aya kana muthuri na mutumia uyu kana mwana kana muiritu ni kumahe wa mahe na ngoro ya kuheana yaro guturia nayo amen good ngati kumara ngiko weka ndukane nika ndukanini tu ucio no athira bethi aheani ngirigana yes good Maureen thank you shiriki mana matano may God bless you so much igwe mama kale ate orere ndarika kwihariria uria ngutumari uyu bethi njona kuri megukora inbox ati hoyendere thiku ehariria njona kuri nginya megukora inbox makwire riu uri na ori guthia gwiciria na iguithikite riu ndio gwikari icio tutumandu icio macio hiki koguo ri mundu gikonya kwiguithikite ri ndugihikiririo undu mundu kwenda kuhikiriria ndugihikiriria kama kya mundu ri uti mundu tukugiria gutuma tondu thutha uhiki ri kwina maundu maingi mareko magithina mbere ino ni family nini na turabatara tuminyitirire wega koguo kwina maundu maingi mareko makibatara no tuthina mbere kumanyitirira ituguo yes riu ri by the way turi okuria Miami uhikire twa my invite mweri 18 haria All Saints Cathedral Nairobi town aria matagakorwo ku memorimo aria matagakorwo muri twako tukimemerekia imwe kwemwe live on location koguo gutire episode igakuhetuka muthenya ucio wa mweri 18 Saturday twako tukimemerekia imwe kwemwe muthenya ucio yes good yes ni ndio hiki ne bado ni ndio hiki ne bado urari kio hiki ndaria kuweciria ndaria kuweciria maina no wari nginya mahe broti tando gutihe tungima hau ucoke oho kugo he undu areciria ni acha ni uhiki cio mweri 18 na ni igakua muhiki muhikania gakuo nu muhikania ri no tukua muhiki tena muhikania tukite atiriri komiti iria tukoretwo ri karaina apu ka ngari cio ciothe ni tukabangite karaina apu na nginya aciari konya mweka anadakina mahatado ndio mundu ahania Mercedes yake tigo gwa hikania kama kuwa kaire hikania matigakuo ona reke nguririkania hau kanitha thikiriria ukamutwara mbere kanitha-ini na arugamiriri akiuma kona gathi kanitha-ini ri agatembea acha nginya na Uber ri ndio hau amatiko muthenya ati munene muthenya ucio munene ukoi wa muiritu nigo nigo mekagwo thindikito muhiki meke kanitha-ini moka magayo ku kanitha-ini bagaikara kubaga ya kinya ri maithani ri meguri nayo mathia yani mundu akihikania afundirio gutuka afundirio kumeria moritu na maundu wole atara abe ko kwa kitambo ngaga ngari yake ukana iriko tano ya mbere hati mundu na kugamiriri etere muhiki hakuo mukora igira mawa kula DJ-ini na kanitha anu urahikania agwira haiya anyway kato hoga inyura muthenya ucio nyogakinyanira yes no warikia gwiciria horo ndarikia gwiciria niguthira mbere gwiciria horo hiki ucio niguthira mbere gwiciria niguthira mbere gwiciria horo hiki ucio aya obithia nduraja kawe obithia na mbere gwiciria horo hiki ri good gwiciria riu toima haha no guthi kugura indo tondu ndona nginya Beth ni anjetia na mbere ya gutumirwo mbeca icio nigetha acikie very good thank you so much koguo Beth na mbere ukuhuthira ndamigida gupistira haya 0712 80 90 89 toima haha turathi kugura indo icio nigetha uhoro ucio korwo wi mwagiriru good na niyo ni gukorwo na tabarira ingi toima haha by the way hena muiritu wa mwanya muno no nire mathiko ndathiite kitare mamutumia wakwirire Saudi muona muiritu uria wonire
mutumia ucio agwite akiona uyu ni mugikuyu akimuoya na makimutwara thibitari mwitu ucio nero kire Kenya tutu hari mundu wanengerete 3,000 last year akijira ngatumira muiritu ucio ngiuga ndikumutumira naku ngiuga ndicigite kuma last year until now ucio amutithire riu ugatumira ndu muigite tumurathime ndu muiritu ucio wa muteithirie ri wari na kucio wa muoniria gwite nja wa thibitari makimutwara nginya thibitari nigetha acoke akwire na kuuri mwitu ucio andu moigite tumucokerie ngatho koguo wona twarikia show iyo ni guka kahinda o gothe kwambiriria thaa ici ari ogo tumweterere ari ogo nyera kumuona nani ona ngucio muhetuka hari reception riu ngiri icio 6 nduire nacio ciake na ndio ntuka kumurathimira show iyo menye kuri andu wega na ndamui na ndoe andu wao no waturinkire na mundu ucio agituhwira thimu na nginya kuneana mwiri gutuma mbeca kuri ha thibitari no arutire wira ucio wothe menye Ngai ni position aga andu ni undu wa mundu wanyu tondu mutumia ucio angiorire na kugutire mundu ugikamenya kuri athikirwo sure tigana madam ucio tagwo Lilian na tukuingira nake tabarira-ini ingi toima haha riu ri Miami Gardens kure mwana wa Matu yes ngona producer atukire bicia ya Miami Gardens andu mabe aberana advert andu mabe monene kituramende kitwari horo wake yes producer turakire advert hau nigetha andu monene kituramenderia tukirekereria tabarira eno nigetha na phase 1 direction kuinikira inikirira biu koguo turakire advert hau nigetha andu monene kituramenderia Miami Gardens Matu ni project kirorerwa iri thiini wa Matu tauni-ini itagwo Kisauni ni project e kilomita 3.5 kuma Rami-ini na i shopping center ya Kisauni. Project ino irigainie na kanitha wa Redeemed Gospel, dispensary ya Kisauni, udumwe na high school ya Kisauni. Mugunda uyu wi thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church uria wi Kisauni town. Mugunda uyu tutinitie broti 50 by 100 na kwina mai ma tap, thitima ona indo iria ciothe ucaragia hindi urenda handu ungiikara. Mugunda uyu turendia ciringi 250 cash, installment ni 280. No urute deposit ya 50 fata ni icio ingi ukorwo rihite by mieri 3. Ni kundu kwega na kuhorerwa guikara na kundu kurakura na ihenya. Mugunda uyu wina title deed na thogora ucio ni inclusive of title deed. Ririkana twina Daya Miami VIP Club iria wona wagura broti nya uragia na mweke wa kuheo broti ya 5 free. Ungienda kwigurira broti guku twaririe kuhatukira 0798 008 008 0798 008 008. Good. Niyo Daya Miami kana niyo Miami Gardens. Miami Gardens Matu ni makiona kuria turamendira na gucia Miami Gardens. Yes. Faruti twana dia project negwa no ino hari iri guciria ni handu hatuma wona ni njigua ta igithi jake kunjikaraga ku kindu ingi actually managura kindu kia kwina shopping center terige ona ti hakuhi shopping center actually kanitha yake tu Redeemed wanjirire mwene mugunda ucio ni arutite kanitha yake actually mwene mugunda ni wahenia kanitha yo yes na nikira iwe andu itura magituria mutingiareka 40 by 80 kana 30 by 60 torici ngo cia tauni turamenya tutuko uguo tugucirekana size ya 50 by 100 kuruku farothiri yes on dress yetriri nuona haja muda kinyigie miaka yako ukorwo nyurenda kwehera Nairobi uguo ne handu ngithio kuhuruka uguo ni kundu muda ngithie kamucie kana na weekend ri ukaguthuka ugathio kala tuombe uguo ona ngithie urimi yes kwa taru ngirona eno maembe makure mathaka na macungwa tikatoguo yes ndio ni nyeretie ngamatu ihinda inene kundu kuni gukuraga meloni gutire matunda gutakuraga yes kundana ino kana meloni kongithi haria kithimani ri nikigitakuraga hau na icio cio ona yes icio matunda ma mithemba yothe koguo kuu ni kundu very fertile gwa kurima ungiaka kamucie ka retire kana ona wake mucie Nairobi na wake na kuu
Koguo gathia kurima na kurora mahiu iyo gitigia andu a wira by the way ngikoo wi sawa muno ko ibere muno ni kundu kwega na ungena handu turetia broti 250 baruthi ri he matharu kama na ihenya muno broti twa gwa 30 kana 80 turagwitia 250,000 no menyete handu ni handu worth ona makiria ma mbeca icio no tukona ni wega tukundina mbeca icio nigetha tukaye kukorwo tena kamwanya kuga kwigwatira broti ya 50 by 100 250 na gucia phase 1 ni guthire rathira riu yes phase 1 ni guthire rathira na turaugire atiriri tukima phase 1 title process yo yathi no kobe tukwambiriria tugithie phase 2 tugotiga process no bona yambiriria to tikwenda kuiga andu no horo wa title no mye ndakwire kaundu kamwe gikwiro ndu umwe ithuĩ ta Maliland tuokire kunyanyihia gap ya mistrust ile koretwo iho andu akoretwo me diaspora na andu amwe gukuma medrido makona guya muingi muno na guya wao muno muno ni riri ni ati maguraga indo matoy kora cikoragwo na matinia gukinya title deed na nikio turenda tuko twika maundu ma naihenya muno maundu ma naihenya tukendia project yo tukarutira andu title tukamanengera na nikio urona group ira tobandiririe nayo nene muno ri o twathi handu tukagwo na group yo by the way yareka itoire tumite thutha kuma ba hedi ya Boston League atiga Boston kuma hedi ya Kisajuan ya kuma hedi ya Kisajuan tumite thutha maturaga matuthiaga na oguo na korotwa na mahitiria matingiana tuma thutha korotwa na maima title deed matingiana tuma thutha na nikio tuko tugithiga thabari kau baruthi na nikenete muno tondu thutha wako twikite maundu macio mothe ri kuri andu mahuragira na makagira ginya inbox na ndeto ile baruthi reke ngwire ile andu makoto bakecia horo wa maundu mara marakorwo magikunya andu bũrũri wa Kenya ri urathikiriria maundu macio kera ngai atiriri ndukanareke ngai ngare ciringi ya mundu mundu arakwira maundu maria ageragira nigetha acoke ni ciringi yake amige handu akainvest kanyamu akiuma na kuria kauma acoka na Kenya ri akora kanyamu na maundu macio mothe akumeka macio ri mundu eno he mundu ajire ikaita na kuja bũrũri miaka 25 na ati ehetete akauga ndaka invest ona ciringi nemwe thini wa bũrũri wa Kenya no araugire ni turamuhire mwihoko arecire no ahote ku invest ringi tonyaro ni hena uma wiho twakimera atiriri indo ici tumwendagiria ri wambe tuko tucithuthuretie na njira njega muno na tukwendagiria kindu kiria twonanie mwenyewe ri twende project yo hega patikana na ni nditigagiria nyodo wa matuko maroka nigetha gwituka andu mareta na horo wa neighbors nyumba 10 ri ona ni ndiha ndeho tukibanga mibango ya ria tuguthoreka perimeter wo watu ikira gate uta tugwika atia ri ona ni ndiha andu ariku ndi handu hau uguo koguo Miami Gardens ri it's one of our best projects ile tuna corona sio na ni kundu kwega ni kundu kuhoreru ile igwa twakinya kuro ko kega breeze no rikane muthenya site visit turagire undu umwe ore twathira kuria mbona wa da ya pwani ona muthenya wa guko tugathie muthenya uyu no ko tutikaruire iro mukawa idi ko turacirugira hari twathigera mburi hari no time tugekira hari tukaregera hari ugu na ni wakwa muthenya munene muno na muthenya mwega na nyoronire kundu ku ni turathie uguo gukaura mbura no to shopping center ile actually na kuma hau guthie hari aramiere ni 6.5 km hari hena shopping center ya kaewa hena borithi hena cukuru na barabara iyo ningi mainie ile thiete Embu na ha toro 6.5 km ri tutiro wate kareji no muno tezi kuma minu na kareji ni apana kauti kareji ene faranene na guciria bara yo ni bara main ni bara ate dekoro yo no igu ni ekirwo rami bora tu ya 250 ri uyu haiya mwako tana thira ri ciakinya milioni na nikio kambuni nyingi cierio kambuni nyingi ciendia migunda ciendetie area yo anu je kawo guo no ndikuigira handu tunona twathire maridi andu othe magikuruka maridi ko jahari chakama ndiko mundu othe weta chakama na riu kwa jari ni turi mahe nduriri ngi howe tondu he maundu turathi na mbere na ogunja kama uguo no riu ri moyo mona ya drone ni marona barabara ni irarengirwo yes ni hare mugunda mbira hare okinyite na mwisho waguo menye hena rui na hare kienda kogo ndenda kumera atiriri andu a diaspora baruthi ri nguciria ni ndimetaga ya brothers and our sisters na nona hiko ciothe wona wekira meciria-ini maku ati uraduna your brother or your sister he maundu tangika your brother na he maundu tangika your sister na ona ngiukaga kuriria kwire ena kaundu arenda ri
your brother kana your sister no atume wike kaundu extra no getha taithike peke yake riu ni admeta ni our brothers and our sisters kwa hivyo rimwe tukimete migunda eno ri tieto na bilioni ya mugunda kana ya broti by the way nituwe broti na yume mbeca nyingi no ni nyetaga riri andu aya tumenyage atiriri andu aya itura mena kuria ng'ambo na mathiete nyu ndu aguthie gwetha ni tukamera atiriri wona wathikire wona ri invest na uko mucio turura maundu macio mothe home is the best no ugacoka riu ugicoka ri ugakora ki kiria gukorwo wigithitie ndeke no ri nikio ugakora ndu gakora kina value no by the way genaga muno mundu akinjira atiriri ati gwe konda igithitie na broti kana mugura broti ndagwete ciringi 100,000 ndokire ndakora ero maciringi milioni 2 ona mwana maranjira atiriri tathio ndore broti taitho ndagutumira handu ndagurite umenyera kinya bia cigana toreka no tone muguri wagurite ate ndagute ngima na meri na riu ri ndani ndathie ndonire uma milioni 3 ukwenda atia akoreka twendi broti yo kurenda kuga atiriri kuigithia ni kindu kia bata na uhoro wa kuigithia ri ni uhoro kwa muhithe muno na tu andu othereke ngwire ino ye mundu gikona milioni yake bengi umwire ino broti ndenda gukwenderia ri ha ni hagakura one kava milioni yake oya thieke maundu mangi no ndakagure tiri mundu nginake e sacrifice athie aigithie broti yo no miaka 10 gikinya ri tofauti andu cio ni rekonekana miaka 3 gathira ni ukabe kora difference ndika ni wi andu amegwitwithira nde mavaliwite tiri muno ungirora level kuria tuikaraga batienda kuona gatiri handu tienda kuona handu acio ni mendete tiri muno we ndona nginya ukure nginya majite guteganira na tiri eni ukakora atiriri mundu ko invest umuthiri na mundu kuga ageterera aka invest ri hera tofauti nene muno ni farothi de muira ona ni toy ka ne ngendia mugunda ona ni toy ka ne ngendia brot ona ni toy ka ne ngakora kampuni ya maladi ni no ndeigithagia na nguraga maladi ni gethaga tuka ni guciarwo ri ni ukanyi to fulatu agote ngiri 30 40 50 ukanyi to tuna tutano ugatwendia ukambia kampuni gitumire ki ngurega ni ndagurite brot handu ni ndagurite brot handu na ngujira mi utangi 60 na ndathire kionio ni handu hari ta hari oguo kore ka hwaini no no mundu hokete ngigura ndagwikiria 10,000 5,000 ngituke twarikania ri thutha kindu miaka ta 8 ri ni ndathire sabia tugethe broti iyo no yaga nyamathiara gwetha ka GPRS no igathire akahinya gagitonia broti togore kundu gwagetwo muci munene muno na perimeter wall gagitonia broti ku thiini tukiriga tukigurwo tukimera tukwendaga tugithiga kigamba ti bekonia ahura huria ri bekonia ri hau tondu mundu athia kamugunda ri arigwo no neighbor ri airigio othe airigire mugunda yothe akigorera mwene yao kana mageka atia ni makaria riu muthuci nyahurirwo thimu nake rohena andu meguku uguo na gwathio no na akiona batu kiaraniria akiatorokanira ucio na akoni ni mwene broti to nyamya hena broti anyone te bekonio ngathi na taitu turi hau nake ajuria atiriri ukwendie broti bilioni cigana broti guci hindi yari kindu wothe milioni 4 ni ndamwire milioni 3 akinjira ehe ndimwendire milioni 5 kana akio thiko rumorwo aithiro haria yake ngikora ndetekira ndamwendetekira he mundu ahurire thimu akimura hena andu ngutuma moka wikiona nona na tukete kuroka noti tukithie na twari mbeca icio twari horo miaka mithia nguhi ndi yo na broti ya grimiro koigana ndio ukira atiriri you never go wrong invest na tiri na tukage kuoya ku invest na tiri provided wagura tiri genuine na waheo title deed yaku ndukanitige ku invest ndukane na tugatiriri udure munene maite bare manene muno gikari ni kuga ati ndukomba kugura wambe weterere kwiragwo buy and wait not wait and buy torona weterera ni thokagura ri bei ndu hata kugura nayo hindi yo na nika tugatiriri twethaga project ya riri handu turona biu ni hegukura handu turamenya ona tirika mwako mwiriri ha ni handu hega muno twakwira ukohithie mbeca ku handu hau no merikana kura Miami Gardens turamira undu umwe kuu ni kwa immediate settlement kuduragora tweterere na kai wana children's home wena mugodo rarutirwa ekari kwambia kwako immediately mundu kwenda kugura ona kundu tuko murajira atiriri aragura nigetha agure brother yake aragura nigetha agure sister yake arenda kweheria mamu ao kuri ikaraga ona Saturday no kuri andu magathie kuonio ni andu ao maragurire
Exactly, yes. Na arĩa mathiĩte hĩndĩ ĩngĩ. Yes. Rĩu no marathiĩ. No marathiĩ o rĩngĩ. Nĩ andũ no marathiĩ kuonio. Nona nginya ũmũthĩ ũguo. Kwĩna andũ mekuonete by the way. Kwĩna andũ marĩ already. Rĩrĩa kuga atĩrĩrĩ. No ngena handũ mũndũ aragũra agathiĩ agetha mũrata akamwĩra toka ngũre na ihenya handũ ndĩrathiĩ ndĩrona harĩa ũguo. Nĩ handũ hega. Tondũ wa mbere barũthi ũririkane twaranire tũrĩa bagũthiĩ thabarĩ mũtwe nawe. Tukioya tuire kilomita igũrũ. Twina ũmakĩra tũramenderia. Koguo rĩ Miami Gardens rĩ ĩno nĩ sure bet. Niĩ ngwenda kũmera these are sure bet. Haha hatirĩ gwĩtigĩra. Kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Kwĩna dispensary. Yes. Kwĩna borithi haha kaewa. Na kwĩna thukuru. Yes. Na shopping center igĩrĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Ona ũngĩthiĩ kũndeke no wĩna kana kanini rĩ. Yes. Kagĩtũre kana gĩa kũrwara karĩ thibitarĩ hau na thukuru karĩ kĩramũkĩra baba. Na nĩmonire ciana iria ciokire hau twĩ mũgũnda. Itũra rĩna andũ aingĩ rĩu. Cia cukuru. Itũra rĩna andũ aingĩ. Yes. Koguo nĩ kũndũ kwega in short. Kwĩna 50,000 nĩ kũigĩrĩra deposit ya mũgũnda kũrĩ andũ moigaga barũthi rĩu niĩ ndiahota kũgũra kaci anga kĩ no within 3 months nĩ gũkorwo ndona. Kwĩna 50,000 nĩ gũcekio handũ hega thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Ngai nake ingĩrire he hĩndĩ Ngai endaga wambie nigetha nake agũteithie wĩke atangĩmenya kana nĩ ũrenda kĩrũa aramenya kana nĩ ũrenda mũgũnda ũguo nĩ ũgerie nake nĩgetha rĩu aingĩrĩre akũhe icio ingĩ cia kũrĩkia he hĩndĩ barũthi kĩhunjio kĩanyu kĩa rĩrĩ kwĩna andũ mendaga mũno gwĩka maũndũ na no ine nyareka ũndũ mwaka ũthire wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ ũthire auga nĩndĩreka ũndũ nĩ ko mũndũ tũraga auga atĩrĩrĩ mwaka ũrĩa na ndina ena mbia nĩ kũgũra broti ngũre Miami kana ndige akaigua nĩ ciathira akauga na tarĩa maheria nda ya pwani tarĩa maheria nda ya pwani aragũrire Miami anjĩra barũthi nĩte makandero na kĩro ũguo mũgĩthiĩ rĩu ndona gatarĩ itherũ kũrathirire ngiuga nĩ ngũgũra rĩu nona maũndũ ma mũthemba ũcio koguo we ũrona no kona ĩno nĩ Miami tũrendia rĩ kaũndũ gako gakuga atĩ akenjetera nini rĩ ta we mũno gakwĩherere tondũ ĩno nĩ project ĩmwe ya iria andũ magakorwo makiuga atĩ ĩno ndagũrire brot mbeca cigana ũna na kĩro ciauma mbia cigana ũna nĩ kũndũ these are sure bet kũndũ kwĩna maĩ na thitima na baba na shopping center na thukuru na dispensary icio nĩ indo njega cia kuoya kũrĩ andũ maraikara gũkũ rĩu koguo thogora ũcio nĩ inclusive of title deed 250,000 cash installment 280 a deposit of 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũtũma taito yuma na ihenya koguo to nginya tweterere mĩeri 3 ĩthire na ũrĩkie mbere we wa cash tũrakũhe mweri mũgima no igĩre down payment ya 350 icio ingĩ before mweri ũthirĩte korwo kĩrĩkia kũrĩ andũ maingĩrĩte Daya Miami VIP Club kwanja he ũmwe araingĩrire athomeire anjĩrĩe atĩrĩrĩ nyumuthi hau ndiraiguaga ũyũ rongeire iria ndĩratũmire hwaĩ my friend Geoffrey athomeire rĩu rĩ kahe mũtamakĩanagĩrĩra tondũ agũrĩte igĩrĩ irabidi ruongerere ingĩ igĩrĩ nĩgetha one ĩngĩ ĩmwe tabatari ĩyo VIP ramina atĩa no nĩko mũndũ wethaga nyambari ĩyo Daya Miami VIP Club rĩ no ta ũrĩa twekaga Daya Pwani gũkũ rĩ tũrauga wagũra kĩa kĩmwe tũrakũhe points ngiri 25 koguo wagũra cia inya ũkahingia point ngiri 100 ũgaqualify kũheo kĩa kĩmwe free koguo wona wagũra brot inya ya gatano automatically ya gatano rĩ ndũrarĩhĩrwo nakĩ ona title fee ndũrarĩhĩra ona kĩ na gũkũ kwĩna nona gũkũ Miami members nĩ ingĩ gũkũ members nĩ ingĩ wenda kũingĩra kĩrabu kĩu nĩ raithi mũno makĩria nĩgetha wĩgwatĩre broti ciaku 5 that is ciaku 4 and of course tũkũhe kĩngĩ kĩmwe free kĩrĩa tũragwĩtia nginya title transfer fee thogora ũcio wothe nĩ inclusive of title deed na phase 1 nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra na ndĩreciria mbaĩro ũcio twahota gũgathi kũmĩninũkia koguo we ũtaragũrĩte please ndũrĩ mũcerere mũno tondũ nĩ ihinda rĩa gũkorwo ũkĩithia Miami we nĩ wĩyonera nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ ũngĩthiĩ wake ũsettle immediately ti kũndũ atĩ ũgasettle baadaye nĩ kũndũ ũngĩsettle immediately tondũ kũndũ kwĩna maĩ na thitima rĩ ũkiuga no ũkĩgucia wambĩrĩrie gũikara nona madamu wĩtagwo mĩrĩ bungo mĩrĩ bojo Reverend kiũthĩ kĩrĩkũ gũgata barũthi ojus aya mĩrĩ bungo rĩ mĩrĩ bungo rĩ atĩrĩrĩ atĩ ũcio nĩ taniĩ nita twahutia mũndũ rĩrĩ no nĩguo tũrahana tũrũgana tũguo ũcio nĩ taniĩ nyĩguo tatwamũhutia handũ nake Penina Benjamin nĩuga atĩrĩrĩ I also had said never again buy land in Kenya nĩguo mathĩna marĩa andũ makoragwo namo ona gwitũ ndakagũra no aracoka akauga atĩrĩrĩ I trusted Barũthi and now I have my titles nona
koguo ri ndera kwa atiriri ni andu ingi muno marakora kaundu kau uguo na ndera kumera atiriri there is hope. Yes. There is hope. Na mundu akue ngoro ona ko wanagwa ri tigo turathe hau ati gukira no ukira na iguru ruwe atiriri handa atunyirwo no ru haha ri no ngugerio ro ringi na re mageretie gura na mari radiri ni moyo guti mundu na teturidi yake na ndimere mundu wothe uramenya gurite kuria mwena wa Dapwani na teturidi yaku nduete ri wani na ithwe ngetha tugutaririe kana utwirira ukora teturidi yaku igukinyire koguo Miami. Yes. No, yeah, Miami VIP club. Ina members kadhaa ano maadhi bena kuingira. Mundu kwenda gutumirwo mafu as soon as now. Nigetha aigithie phase 1 yekeinekirira muthenya wa rucio akorwe party yayo 0798008008 ka inbox to guikiria mafu nigetha onawe secure handu arafu nduri urangenia umenya andu ingi me diaspora ale managura utire kindu kiega ta project igithitie andu ingi diaspora kwa ndo ni moyo gukuria handu uguo na mundu akaigirira mationate yake haha ungi akaigirira bangaro yake ungi igania ndenda kurithia nona koguo ri uka tondu handu haha hena potential ya gukuria nginya itura riri in fact funny enough andu maragura kiria Miami mahota gutuma itura riri kure uri utangi expect kundu ta guku no gukure sure tafa tureke kule atiriri nona kuria Miami Miami goko tu project ati mundu no kiumira kure uma ati weciria wake ati wake kanyumba kama bati kana wake ukiri kwenda acha goko ni kurtu goko tukirora muno kila mundu hada kwenda shopping center yes kugo no nginya tugerie kurora no nginya turore miako ria ndume kurehe na nginya endirio guka nayo uri gukureha tutugira ntariri ntana gukonza eno tani kilometers radius ya konza iyo nani thikari ya regulate ona ne moigite ni toigite ko konza na tukiro 10 km radius matikenda muke mwake Slamu Jawa City ndurikana tukendia eto ele ya mbere eto watea kisaju wanu ri he ndego he muda wa konza no kimera ento abire kurugamia ni ura regulation cia dia na mbere cia thirikari muda cio bado ri brati cio ciri roho na tito guraga ciri nyumba ndamenya ica ikuhe yes nigugucia tondu matoire moragia konza yes kuma riria wa mahutiirie turio kisaju niguo ica ikuhe haya thinaria ni ugemera ica ikuhe ta kuma no mena ica ikuhe tani mathuthurie wega kuma kiumia giukite mambe guthuthuria kuri andi yes nawe tukimonia kile kumera kumonia koguo ri Miami Gardens nitukura muno miako ria gukorega kundu kuguo uguo na mundu bako magithina mbere na nitwendika mundu ucio wothe by the way nigwa baba ntwarikirie nitwenda kuwiriga wi wothe nigetha nginya bacon gutirwo na mwe kauma ni kufatara nginya tuhande maembe tukwara nginya maembe kuuri ni tukwaja haria hakwa ri haria hakwa ni gakwa ri hau ni gukonekera nona ndumoka ni gukonera ndumoka kuhuruka hakwa Miami Gardens yes haya namba ni 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 ako ni ukwenda mafutha ici uka inbox tugoikirie rucio tugakorwo kuo na maundu no marathi na mbere mokite wega ni tondu kuri na ma surprise maingi muno megukorwo thiini wa mugunda ucio na by the farothi no myara wiki hegere tweranire tugire ariothe megukorwo makigura broti ya Miami Garden kuma Friday ria twari kuo nginya rucio Friday ya rucio koguo nginya aria megukugura kuma thaa ici nginya rucio no ataranirie he mundu umwe ukaria broti kana urihite deposit ya 50 utikagirio ri broti by the qualification ni gukorwo urihite makire kuma 50 deposit hari mundu umwe rucio ukaigire deposit ya 50 ono mothe uri thiini wa kita kiuguo koguo ri rucio hari mundu ugatanahirwo na broti nyima huwa free na ngai ni wenu ngai haya wenu aca na ngai ni wenu good ngiri cia igana ni ciatumwa cioka bethi ni ikia ngiri igana haya cioka cia ubethi tiga tumurie ni thengio na ngai amurathimeri ni ati ungi oge twira nikio urona kata no ndurenda kuga na ndurumukania aje ndio urona kana yaje ni ati no ni ithe no kuga tuge mundu gututeithia na ngiriga niguo taki no ndu riu ni ciakingira ni ciakinya itingira 100k gito tugira rathimwo arafu bethi rathimwo haya
Mere thengio arauga borothi murathime nwe watumire ngurenda ya pwani. Good. Thank you so much. Wow, so koguo mundu wothe ukwenda mabutha ici ona nigetha igerere 50 nigetha nginya akorwo kihitahitano na wa mbere ona onongea kuhotana kana uhote wambe umenye kiri uraigithia nakio ni kindu prime ni kundu kuraguteithia ni kundu ungiuka wake immediately no settle sure ni kundu ungekira ciana ciaku tari kuri andu meha gafu majira baruthi riu ni ciana ciakwa ku uri citese igwo gwito njetha handu ingiaka hane handu hego ngiaka koguo no wega ukibanga na ihenya muno makiria wina deposit ya 50 no wambiriria riu kugura guku namba cia thimu 0798008008 kana 0720203721 uka inbox nigetha ukorwo ripati ya ndore mekuigithia guku tuguikirie mafu ucagure phase 1 ikiinekirira tutanaingira phase 2 no imagine barothi ati nituga kumera tore ku Friday tukiara mekora wiki no yothe mundu munyaka ria ploti na he mundu atuigwe ndagika ino acoka aigirire deposit akonwo karia ploti koguo ri ku nenda kuga ati ekuigirira deposit ya ploti ire aragura acoke ari engi ukona ici mugunda kwota nitarire barothi nireza mutaki uguo nitari uguo turi atano tugi atiriri kuma uka uguo ri mundu mwitu je kuria ploti chances ci iguru muno chances cia uko kuria ploti ci iguru muno ha ni mundu eke mathama na ihenya ona mathama na ihenya uguo no bikoro na ploti imwe extra yes good thaigo no ndungi hiu kuongerera acha gocia ni ndarikia riu mundu kwenda mapu ri ahure 0798 008 yes 008 iyo ni namba ya barothi kana yako ni 0720 203 721 ona ura namba icio barothi kana nie to gutumira map na to kuguide nigetha na yo tuke wa gwata plot ya mia mundu warauga please nitumie map ya Matumi yami I want 4 plots riu ucio umenye aingira daya na tigereria o plot umenya no plot irakwe ticket ya guhotanira plot ino turari horo wayo uguo ona korwo arenda plot inyo guiga ni uyu areto thero ega arenda plot inya koguo ne kuga o plot ni ramuikia bado kihitahitano-ini giki o plot na bado etetie inya ni qualify kia free kia Daya Miami Club gitika hero ticket kyoge ku hero gitika hero ticket ni isinya na agakora ticket inya ticket icio inyari emwe yacio ri no yakwikota na bro to ginya no ihotane wow chance ni ati no ihotane na korwo nete kiria kia VIP bana no kona bahati ru nikimwe kana kona ticket inya umenye uyu ri broti icio inyari ciraingira cirio broti each shikagira kihitahitano-ini ko na titinya agacoka thuru kugura broti icio inyari ni VIP Club ni one game o ne akona acoka kinya mutaithia ri eno game ri akona broti daratu ni daratu wow no riri ucio ni mundu wa I will send you some cash this wow thank you so much wanyita riu ri nikio ndakwira atiriri ndikora kuga cigo tondu muhunjia atera mokire kiroko ri na ra mokire hwaini ri mari ro ndumwe ndio rathiaga no kuga atiriri nona mundu aure Friday twari kuo no rio kagura rucio yes othe ri makokete ni kirigu giki uguo no rigana atiriri nona kamwanya gaka no ya tuga ati kamwanya goka once yes gaka karoka once ati ugure bayo muthe kana wiki no tondu guthira thira ri wigire kitari kia broti automatically tari mundu uri tuge tari ona tari tutana kinya maturi ndu ugakora kihitano githio na mbere ona kinya matu nginya uri ugatumira njira-ini ario kiria kihitano-ini actually ri tukari rice tukari nacio koguo na ndio tuhauri no utume no tugakuruga kicho ndio kwa kujetie threshold ya 50,000 so tuma deposit ya 50 ukorwo ri party ya ndo megukio kithini wa kihitano kiu namba 0798 008 kana 0720 203 wow so jokerie ngatho kuri andu aria othe manyitirira muthuri uyu na muhiki uyu na muhikani uyu na nijue muthuri uyu ni mukeni ngoro-ini yake nijue aroiga ma ni mwandeithiriria kugia mundu na kaiti hahuthu by the way ri kwanyu ni kwa gwitu ameelewa by the way ndio ameelewa ndamwira we na nie
Tungata kundu kumu. Arecira mwa mwana wa hiki. Asi amo gathi town. Uhiki. Atabati atorogora. Asi amo gathi town. Na yoro gara ciria. Mugathi uhiki. Ndio mugacemanĩrio hiki. No nginya ngoko kuyo hiki. Na no mamuda taura gore kwenda tondiriri. Inyo ni nyuma taura uguo. Yako no tari ni kia gitari undu tofauti. Bwana kwa nikiiga. No kwa yuria nikiaruiga. Ule koguo joke ngatho muno makiria na thengiu muno Beth ni giko kiweka 100k 100k na ndamwira wega tithire na tibu tiaraheo o kuheana tu peke yake na heana nikiheo ntugire ni heo negwa thengiu muno makiria Beth witu, may God bless you so much. Ona andu aria merutĩire thĩinĩ wa rũgendo rũrũ na aria matũma ciringi 500 akina Maureen, akina Jane 200, akina Eva 8000, akina Monica 10000, may God bless you so much. Akina Angela 200, God bless you. Akina Emily 200, God bless you so much. Akina Medrin na aria angĩ othe thabarĩ-inĩ ĩno yothe tũkoretwo nao makĩrutĩra gũkorwo makĩheana. Ngai witũ aramũrathima na aramũririkana mahinda-inĩ maya. God bless you so much. Ndakena muno. Thank you muno Mr. Maina ni tondu nayo koretwo ri party andu aria merutire na njira nene undu-ini uyu na last week no watumire kanyamu turi ibati ona ndia guthomire tondu ndacokire gukona tumite. May God bless you so much. Last week Wow. Na Reverend ni ugurika ona hindi ono warutire. Thank you muno makiria. Na ikanitho kinyite ku by the way. Na me tura uhingura muri wa mugwanja. Yes. By the way digiri kagora ngithini. Wow. Tugufata tucere. Tugocera. Tigoka tukukihingurwo. Tugocera mbere. Itonya tuthie mbere. Na desi tugoka tiga next week agadi na maundu maingi ni undu wa hiki. Wiki iri ngiri tutatembea huko. Yani. Heo ri. Wakoro twikuria kiria. Actually muthi ni gwicicio kwaje gwikirwo. Wow. Plaster ni rarekire actually ni kuri karadi. Rucio ni karika plaster kanitha yothe. Wow. Rangi ni gwanjite na thiini na nanja. Nona waruthi ko pastor ni nyumba ya ukombori akaya ngoroba ithano riu agira twira atiriri itikete ani ni igirwo yabi kwa rent no on handu hakuta gwake ori ake nyumba ya Ngai anyway thank you Ngai ni mwihokeku no menye riu kwaje yake angiratara roni ndu mundu ya karoni ni gethe thia riu ino ni Ngai uraka ino ni Ngai uraka ina karoni wega ati oi. Wow. Anyway, so God bless you so much. Mugena mahinda mega na thank you muno makiria ni support yanyu. Asanteni sana na nejui maybe next week batwande tugocera kuria kanitha tukimenya haria tugikinyitie kigongona giki haria andu mariheagirwo horo ucio twaheo haha na Ngai agigiteithia haria tugakoe hatite ni tukahatura nigetha horo ucio korwo ri mwega. Aya wero niko ni ambire wikia bia cia mugunda. Aya. Ama serious. No yo waenda broti inya. Already agigetie deposit ya igire ha. Tari theru. Ugo ona kinyita mutumeire mafu. Na igetie deposit ya hie. So thank you muno makiria. Parothi. Utanarikia ri. Ekituge atiriri. Nona madam ucio etagwo Bethi. Heriri he handu go na kamugunda gakuota. Niguo handu go na kamugunda gakuota na kamugunda kauri ni gakwa ndiriri already githomo kirathi guthira ri ndiga he horo tangiheo riu ucio Bethi ri no reke nyambe ndimigethi rugithikiririe riu ucio Bethi ri no reke ika ndio bwana kamugunda kuota handu kenye jigue nduri endo horete unaona Bethi ithuti yakwa ni kamugunda handu gakuota handu na haha handu hetagwo Marindi Bethi ri ona ria goka kana tiga ria goka Bethi ri ngumuhoera Ngai ona ke Ngai akamuhe kuota ya mugunda aya la atele faro abetige producer niki producer yatiania na wira producer yatiania na wira kire kirome niki gaukira kiambiririe we no riu atiriri reke kura atiriri no no mundu kura atiriri God bless you itu ndo afata God bless you no afata ate no afata
Ni ndenda bethi ri. Mundu uraiguithe. Ngona nginya ri mwaruta. Nigatuma Ngai amuhe kuota ya mugunda. Tondu ni ndi kuota handu. Titwetio dia vejita. Yanyita ni kiria. Waraga kumuragia. Nitatwire ni ari mugunda Miami. Ni araga kumuragia Miami niki. Ate? Waraga kuagia Miami niki. Acha ndoga atiriri. Taruga ruthire kegwira atiriri. Ingikora ati nona vieti ile ya Kamau. Vieti ya Kamau. Ona he no kagia. Ni ndoga uru kweli. No ndungijira oguo. Ndabatate kiate. Ko kijire ndungikira oguo tu unjire ati ni ngagia. Tage mutugaje tayari tondu Ona he andu ri ona atigo hathine ingirana. Andu menye meruga riri, meruga ndika mugunda. Ruga we ni woruga wika mugunda we. No kuga atiriri agiotako. Koguo nä tå gä te atä rä rä ngari ä rä yakwa rä å gä otayo na njä ra kå gä otayo nä tofauti no njoe ngari å kå nengere å gä otayo no ngå gå rä re ngari te å gä otayo tarä bethi nä magårega kuota kau ndä nako agä otako ona no heo nä må ndå agä otako reka tå må he kuota ä yo bethi nä ndakå he kuota ä yo ya må gunda actually ti 50 by 100 na kuota tå raria å horo wa kuota twari horo wa kuota nio ndirari party ni yakwa ndio by the way ona nguse tutototi nayo mugura kuota handu acha kwa hivyo ufanye mahesabu ndirari kinya party ni ati migura twendagia hapana watu tutwareka mugura kuota ni akati ni mundu ta Jesinta na ni kwenda gutuma bethi atuma tabarudi haha mutukateri ati ekona atia Jesinta ri augire ekwenda gutuma bethi atuma koguo already nä tegå tå mä te kwä Ngai no meru kwä Ngai nä tegå tå mä te tandå må ndå honoka ndanatå nona rä u å cio reke ngwä re ithuä bethi nä twamuhe må gunda kuota nä guo o må nyono no atå me ngirigana rä mwe Ngai nake må hingå må rango na njä ra ä ngä tondå akorwo nä ekå gwithä kä te å guo rä ndaigå kå hingä rä ria å ndå å rä kå å ndå å cio agä no gå tå ma ĩ bethi nĩ araigua we bethi tamwire ndege metaboni akombe ni araigua bethi akoni uratuigua please ndwaria hauge ni uraigua tauga auge ni araigua ndakwa watu tire twendia mugunda kuota kogo umenye kau ni karare kanyamu gakwa ndire oya baris 41 u2 nilichua tu kuna kashamba mahali na mbona huku tuma kama ulijua mbona huku tuma hiyo kakitu ui bethi tunanema kuheana ti matareke kwira tire mutukatiri yes umenya tutire mundu tukurire mugunda tutire mundu tukurire ke gwira ona ugire atiriri ucio tithire ugire na tithire nie ndi mwira no menge kiumo haha ni ugire uguo na tareke gwira barothi ona ngutigagira riri mundu ageciria turamwira tumenya tumuhe mugunda wona tuuga ri togo tutira mugunda ri age gutuma beciriku no thamiri ya mundu ndehenagia mundu ona kondo na ugari awe ndanauga we no ni nginya ndo amakerire nginya ni thamiri haha uguo ona barothi ukeragire ni thamiri ona ni no kuwa thamiri ndirateria no ndi mashua turemenya ngirigara ti kindu kinini gitiga kumtogu ate koja ukera mundu aruta igana none keno kwena ndume ukagira uguo na iti mundu agacoka ate ena ciona cia kaunti agathi kuhinya kugatiriri nijune mano ndume no heo mugunda ingia gakoe ko mugunda haya ndio ati ndi kinya ria witikio ndio ndio witikio ndio ndio witikio ndio witikio igana na ti oguo bethi we mwenye nere tumire by the way no menya nere tumire by the way ande tumire atumire to iri kana kuheo kande kuheo kana no guthi atia wanyita no tokona keri awo tore mundu karete kuheana omayo tore gwithika tokona ke withikire heane o ria Ngai egwika o ni mundu na bethi ni mundu kwagira mu o ni mugwiri bethi ni mugwiri bethi ithie kwa tutia nambari nake tha ici o ni kwagira muno Nother kwira atiriri kairo matakifundithio kaundu ka giving o kuheana gatu to nginya twaheana kindu heo kindu ona bethi ni tondu ariri aheana igana na to nginya ingiamuheka mugunda kau niguo ona guku nikio kira guku bethi salimika sana na wikira inbox yakwa bethi tukumenyana riu makiria tondu ariri ona ko tutina muheri nduma thire nduma thire no nya kuigithikite kuruta ciringi ngiri igana huwa na agatuma tieteterere to akuheana gutuma riu ndio ikarai nario riu reke kuire kwina andu maruga atiriri ui ona no yende tukura mariri kwina muga atiriri na no nie nyuma na mbeca icio ma ngwenda gukira gutukunena gacoka kinya oka bethi ugoto bethi wa maitha oka bethi nyoka bethi ugi koguo bethi ni tukwanderia nigatha ngwire gakweta kau ri
ka guhe ogakuota reke guhe kau kare kora mwana amaridi by the way nikakuota 250 by 100 na 240 by 80 no ne kuota wow kuota ya muda yes wow falo una falo diari gwati kana igiro na ile ndio ginyo warauga kugeta ule kuwa sifegini alijua tu kuna kasaba alijua tu kuna kasaba na tukiwira mundu a promise ugete tabaka ngathi oro uguo ma riu menya terere uruigo kuota ya muda ya ngiriga rimwe jesi bayande kuota jesi tagi ekurathi mene kugareti gutetera muno no ru tetera kwa tina kinya tatu ndagwethere baruthi nona mwe atugetie kinya milioni ha no ikarutwo amundu gautu gweterere kerute nyone tukana kana he ukai kareu kerute tulio kana wona no gatuga terere heana utakwenda kumenya ile ile kure gokana njiri tondu wahanda ri ni kuigithia wigithagia niguo wona wahene ku handu handaga no muthenya mwe no gakuririkana na no akurikana na njira nene koguo Beth congratulations gakuota kau keho ni tukwaniria nawe nigetha ngwire what next wow wow kwaja gakuota we kuota we kauda gakuota inwe kuota ogitwa ni gwaka mucie kuota rene anyway riu thank you muno makiria Beth na twakiuga kuria Miami wina ngiri 50 ni ukota kuiga deposit ya care na mbere ya uguikirio inbox mafu kana ile gutuikiria mafu ile tuguikiria mafu nayo inbox to share ho kwetu kira 0798 008 008 0798 008 kana 0720 721. God bless you so much na thank you kuria heani yothe ya wheelchair umuthi twekeria video ya tukiheana wheelchair na guku Gatundu South kutwaye kuheana wheelchair na kuu na kwaja twathiaga utuku twaciguaga no tuku riu koguo tugacokia ngatho muno makiria kuri andu aria maheanite na ona kuri andu masupportete andu acio tari wa haruiru ni hurirwo thimu nyingi muno ciake no ni mutumia okuwa muthuri wake yaka muruta jana kamucokia nyumba 10 good years kuma riria agire mutino na gatucokageria ngatho andu tacio atumia tacio ti aingi she could have choose to just walk out na thia hike no akiuga ikare hau nake kirathimo kia Ngai kiramukorereire miaka 10 ka eko akuire mwaka wa mbere anogeige arakoreirwo mwaka 10 nigetha andu muga ne metereire ri wetereire matuko maigana ni atumia igana mwe komana mutumia to ucio tinge agukuana miaka 10 na ndare kwa ngoro tinge ni heanite wheelchair kundu kuingi umwe ndahire kuria Jujathi ndakorire mutumia ni orire na ciana muthuri ebidi acoke kwi mami wao kuiga kwi mami wao ndeurire toko matwendetwo ma ni uguo hana muthuri ebidi acoke kwi mami na mami wanyu no tangigutigama ni ngwira baruthi ano ega andu mathie nginya gwithaikira thimu nginya kuri acia baruthi ni ngwiraga ati muno ugitura maitu gura gigutiga akwira mareke nguire ma muthuri ucio arutire urutani munene ni endetwo muno na mutumia wake nuririe onjire no njire akimethera mutumia ile twana akiumiria muthuri agicoka kwi mami wake hari mamu wake muri ikara haha mwana wakwa mundu ikara kagetagia maitu ngetagia mamu wanyu kana baba wanyu ikorwe ho andu he mundu ha rigi nyina ithe me muoyo na ninite mwaka tari amuri nginya na thimu kana muriega ndio na tumire ndirute kirutani munene muno makiri so God bless you so much mugena mahinda mega ndumwendete muno tabarira ri aracoka tuguka twina mundu gwitwo Lilian na no gwitwo hekarugano kanini kengie kuria Saudi Arabia todo atwire ni ututari karugano kau tu atuheagira thimu-ini ni gututaririo ria camani na mutumia ucio twamukorire handu agwite murwaru muno agitikira kumuteithia koguo Ngai witu akurathime muno makiria Lilian nijue hane guka baadaye and may God bless you so much. Nere uri baruthi ri tonu ari kia ri thutha wa hiki wa andu aya ri ithe matigathi honeymoon marũgamĩirwo ni Bonfire Adventures hana umenye magithi honeymoon ri ngithiro wakwa muhiki to nginya akamatwara kuria marathi honeymoon kana honeymoon no kiuria ona inde yaragiriria i ona riri kamwiri andu akuria mathiite mamenyete uria mekugaidia andu aya ri gatauraga ri ni thina ndiwe saini language so jagu no ko njui ha au nwari na kabumu ira no na mundu urakua muhiki uyu
ona keri ero kwe mutumia wake marihiro me hamu Aithiri Kabu niki niki nigumuhuria ndoima na ageithie mundu kuhota kuhuria Simon Kabu amugeithie muno amwire ndeto yo ka neigu hau ini amwire tiriri maina na baruthi tondo cia mania kamitio ri nimekubata riri haya twari maina tu ni atuma nene maina tu hadu arokira baile au na baruthi watu kutoa wewe ni wadaire guthie no na hau kwa muhiki ate akweta muhiki nawe marathi na ndege tiriria marathi na ndege ngari ya kumuruta guku Simon ni akarugamirira haria makaigwo ni ndege makagirwo ho mundu wa bica menake atiriri baruthi ni mundu gatiriri andu tutikibatiga twiro gutona twari kyohiki rwi nyithie ona andu maheka kimaitiga gugu batiga gugu au mundu menya kuria mathire umenya moima honeymoon ambia kumona niguo ria ya ndio mathire honeymoon no we no tukiugo korwo ho tuikange mohiki maitu na ihenya tuthiane mu sawa Reverend taoya tuthi gakirikia dingiugo na itwaria maundu maingi na ngoma ndu ndakenagai nigetha twakirekereria producer arekererie na advert ni turagutia mwathani turagucokeria ngatho tondu kahinda kega muthamaki watunegereria no gatunu muthamaki wa thao ona wa aya mabangite gukona kihiko kiao next week mwathani Saturday no engi mwathani twandikire ati we ni uregocithia ni ronekana muthenya uyu nukoretwo muthamaki wa thao bangitwo ona kuna ndugu muthamaki merutire indo ciao makaheana twatangatha tondu muthamaki uria ukundanagia tumai ni mukunde akundagio mai ona marokundio mai ora marameria mihaka mwathani irathimo ricio managa thutha na kuruta iroma thutha mahe mwathani makiria reke muthamaki umaheana nakio Jehova Ngai kio bebekerere torugite na maandiko thiini wa rito Yesu Kristo mwathani twagutia ontandu wa baruthi gwitikiria gukuheana mwathani platform ino nigetha muthamaki family no eteithikire twagucokeria ngatho nake muridikane no muhingure mirango muthamaki na studio muthamaki iroge favor makeria ni tondu ogocwaritwo reko baba no gatando wa maina ona kwa marira ni omuteithetie ona go muthamaki wa muhuthira na njira nene ona tondu wa muthenya umuthi ni kutana ke uri uteithio munene kuri andu aingi mwathani nakimurathimera thiba projects ya reto cihingorithia twamutiria favor mwathani rekero mutheremia kumutheremia reke muthamaki tiri na indo ithina mbere kumwitikira na thina muthamaki kumuteithia makeria Jehova Ngai ona thina mbere kumuhe hinya makeria wega waku oro muyugirira twagutia tondu uri wikite na uri tuhotanire ndeci ciguru ritu mwathani athima andu aya umahotanire no meke maundu mega thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen amen. Thank you so much tukurikiria hau na Ngai akimurathime muno on behalf ya family ino Ngai amurathime muno makiria na mwahota ngoro yakwa ona ni njui ni muhotete ngoro ciao no haria matangihota hihi gukiaria tha ici na ni wega muno to nginya ugateithagia mundu ungihota gukwira na kanua thengio teithagia nginya ucio utangihota gukwira na kanua tondu kwanja hau no kirathimo kiria kinene kiumagira to nginya hingo ciothe wateithio kero ni thengio no mundu ucio tarahota gukwira ni thengio riu wiragwo ni Ngai na ni aramano. Thank you so much, asante. Miami Gardens Matu ni project kirorerwa iri thiini wa Matu tauni-ini itagwo Kisauni ni project e kilomita 3.5 kuma Rami-ini na e shopping center ya Kisauni. Project ino erigainie na kanitha wa Redeemed Gospel dispensary ya Kisauni udumwe na high school ya Kisauni. Mugunda uyu wi thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church uria wi Kisauni town. Mugunda uyu tutinitie broti cia 50 by 100 na kwina mai ma tap thitima ona indo iria ciothe ucaragia hindi urenda handu ungiikara. Mugunda uyu turendia ciringi 250 cash, installment ni 280 no rute deposit ya 50 fata ni icio ingi ukorwo rihite by mieri 3. Ni kundu kwega na kuhorerwa guikara na kundu kurakura na ihenya. Mugunda uyu wina title deed na thogora ucio ni inclusive of title deed. Ririkana twina Daya Miami VIP Club iria wona wagura broti nya uragia na mweke wa kuheo broti ya 5 free. Ungienda kwigurira broti guku twaririe kuhatukira 0798 008 008 0798 008 008.
komiti nake piu uga guthiete kana guthia atia ona ingirwo ate ni arata kana guthia atia tikamutiga tinde ngamutiga nari kararira ni wendo ni ri tuiga no muthe mangiririo ni wendo ati nduri kindu no runyini nguikara guku wenda kuri ukenda kundwara kuri ugathie ni kuo ngathie